Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega, njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni haha metha-ini na ngithii na mbere na gucokeria ngatho ni guthii na mbere na guturumirira na gutunyita guoko na gutwenda na gutucagura. Ningwiraga I don't take it for granted. There are millions and millions of channels ati we woya remote yaku kana woya thimu yaku you choose to watch metha. I really appreciate. Njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni. Why are you single? Muthenya wa umuthi tunyitite ugeni a very young lady etagwo Irene Njeri na ningwirite kaingi na kaingi. It's really breaking my heart riria ndireka ng'ano cia ndigano hari kuma kuri airetu anini 25, 26, 27, 28, 29. They're very young girls matungitio ngurara cia wendo at a very tender age. Not to say ati mutumia wa miaka 50 ati it makes it less painful, no, but I'm just wondering twaunanga twabunjanga ngoro cia tuiretu tutu ri ni magatiga kuga marriage is a scam. That is my worry. But anyway, muthenya wa umuthi we want to listen, to give a listening ear kuri mundu witagwo Irene Njeri tukimuria kiuria giki kiritu gitagwo why are you single. But mbere ndaya mwiroreri tuthiete na mbere na kunyitwo guoko ni Promito Limited, and just briefly 2 minutes ndenda gukuonia nyumba meriga gwaka na kurikiriria which is about to be delivered haha mwena wa Kahawa Sukari, Kiambu County. Wiki turaugire ni turi kurehagira a completed project kuma kambuni-ini ya Promito. Muthenya wa umuthi ndenda gukuonia a very simple but elegant 2-bedroom house which is just about to be delivered na guku mwena wa Kahawa Sukari in Kiambu County, na nyumba ino is a 2-bedroom house. We ukoretwo kijuria Monica, muri na nyumba affordable, as in no hote gwakirwo nyumba affordable. This is one of the most affordable houses, simple but very elegant. Tareke twambiririe haha face-ini tondu nyendaga kwamba gukuonia face. It's a bungalow togwo ndakwira, a flat roofed bungalow, 2-bedroomed, all white. Mwene araugire ekwenda a white house nikio urona painted all white. Able to ingie ndani tuangalie, but before tuingie, can you see this this design, this front design hapa ya ni kama columns, 3 columns hapo. It's giving it a very very beautiful feel. Of course, gwiraga mirago guaranteed tuhuthagira cuma very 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 tough nigetha gutigirira murango waku ni murango strong o guarantee your security. But before we get in, look at this finish. Haha uguo ni haite white pebbles as you can see, na hihi mundu angienda kuiga tumahua uguo ni urona ni handu hathaka, very very beautiful. Able to ingia ndani. The tiles, for me, the tiles are very beautiful, blending very very well with the white on the wall. Togwo ndakwira it's a 2-bedroom house, so this is a living area. No aige itici yake haha, na bado haha uguo no aige the dining table. Haha uguo no aige dining table with an open plan kitchen. Of course, ndirakwirire now mambo imeenda digital. Even if it's a standard house, when it comes to worktops, turahuthira granite nigetha ikaruta that beautiful worktop. And of course, auria gwiraga, you have enough storage. Ici ni cabinets cia kuiga indo ciaku. There are cabinets here, a double sink ati no uthambirie indo ciaku haha na no uthambirie haha uguo. And of course, guku kwina more storage drawers ciri guku uguo.
kundu gwa kuiga more storage uko guothe. Do you see the tile? It's a white tile. There's something I've realized with the kitchen when you put a white tile. Nitumaga kitchen yo yoneke iri bright and clean. Negigia ta ndogo hari orarugira ni ukuona ni yage giko ni rafatara guthambio, unlike any other color ungihuthira on your kitchen. So for me ni ndiroga preference yakwa na ya client oyo is white, and white is very beautiful. Ocio ni murango wa guthie nanja na haho guo hari na pantry, so more storage, you see, more storage. Okay, haya, we're ready now. I want to show you the bedrooms. No na matawa uria me mathaka enyewe. See, this kitchen is beautiful, as you can see. It is so beautiful. Let me show you the bedroom. I've told you it's a 2-bedroom bungalow. So we want to sample the 2 bedrooms. Tabiriria na bedroom ino haha. This is the bedroom that can comfortably fit a 5x6 bed na ina wardrobe yayo. Ati ono gikoro na ciana igiri, this wardrobe is enough kuiganiria nguo cia ciana ciaku. Githe duona ni wardrobe nene with all this storage, all these drawers and all that. So haha uguo ni kuiga gitanda kia 5x6 and comfortably kiganire wega. Do you see the lighting? Very good lighting. Todo nyumba ina nduma, it puts someone off. Ino ni nyumba utarafatara kwakia thitima. Haya, bedroom ino ri ina washroom yayo iria ni weno natorio rona. This is the toilet and this is the bath area. Ikagayanio wega ati mundu agithambira guku matigo spill na guku kioro-ini. Hau niho gwithambira, and then your toilet is here and a sink. The same for this toilet. This is a toilet also, or yeah, the same concept. Negayania the toilet area and the bathroom area. Negayania wega, serving this other bedroom. The same. A similar bedroom. Maybe this is what you would consider as a master neo yaku. Very nice. The same concept here. Wardrobe nene neto worona koguo ni ukuiganiria nguo ciaku ciothe haha uguo. And mweroreri, the finishes in this house iyo niyo irani excited. Unajua kitu tamu. Ebu angalia hizo mataa. Are they beautiful? Look at those lights. The wall brackets venye zinakaa vizuri. Look at the sockets. Si kama zile za kitambo, zile za white zenye umezoea. See, these sockets are beautiful. And of course you have more sockets ni undu wa go charge kana kuhuthira thitima uri ungikufathi maundu macio mothe ungikorwo ukihuthira. Now I've told you this is a flat roof, a 2-bedroom flat roof. Koguo ri ina more space upstairs ungihuthira either for function, kurira kaburi hau iguru, kana guthie tu kubarizi, kana I don't know, you're creative, you would know how to use this space. This is the space I am talking about. Hihi ungikorwo wina ageni na ni murenda gucenjia mutigaikare kuria thi, no muke muikare guku iguru. You do your mbuzi from here, or you're having birthday ringi kuria kianda ni andu agima mariku. You can opt ciana nacio cikorwo cigikira birthday yayo haha, kana whatever they may decide to be doing. It's a very nice concept when you ungika with this kind of space. And of course there is more space here that you can do your ugifatara gukora ukirugira nja. I don't know, there's so much you can do with this space. It's upon you to decide what you want to do with it. Tagwenda kwira, it's a 2-bedroom house, very very affordable. Hari we orara kana you're looking at a very affordable house, but mostly concept ino irahuthika ni undu wa andu aria marenda kwendia Airbnb. This is a house you can comfortably rent out for Airbnb, or for even rent out on monthly basis. Or maybe you're just alone, you live alone and you just want something simple to live in. Or maybe you're a single mom with one child and you just want something affordable and simple to live in. Now this is the product for you. Kumagwa Promito na gwiraga nigetha kwigwatira such a house. It's very simple. Ukoro na kia kiu gikoro kiri na title.
ucoke uke kwa Promito, you open a construction account, then ni mugwikara thi na experts from Promito makwire nyumba iyo urenda ri, akorwo ni 10 wona rauga gwenda 10 ri, ni megwikara thi makwire nyumba yaku ego cost this much. Na cost ni mujuragio horo wa cost, but cost ndingehota gukwira ni 3 million or 4 million or 5 million. Why? It depends on many factors. Kia giaku kiha gikarite atia, kina cotton gikwenjwo nginya ha, so all those factors no nginya ciatuike considered na ugathondekerwo BQ, ukero nyumba yaku at the end of it all iga cost let's say million imwe for example. So ukero raise 30% of the total cost wigirire methaine, Promito moke make marikito ugoro na ino eriketio, they hand it over to you. 70% iria wa finance nacio urihage kahora kahora, na ningwiraga we have a repayment period of up to 7 years. Yes, up to 7 years. Kogo miroreri, the first thing is to call this number 0729 506 506 ni namba ya Promito, and he start your customer journey. Na tugithiaga na mbere mwiroreri oroho ngacokeria Bountiful Safaris ngatho ni gutunyita guoko no wende gucera kundu gutiganite. Are you coming home for summer? Kwanyu ni summer uko gwitu gukorwo kuri na heho. Are you coming home for summer? We have great deals for you. We have Masai Mara, Amboseli as our bush experiences, and many others, Samburu, Nanyuki, all that. And we also have beach experiences like Diani, Malindi, Mombasa, kurio kwenda gucera. We have it planned it for you, na nitugukuhe a tailor-made package just for you, na package hiyo nira contain a discount ya metha ya kagoni. Na ningi ungienda gukorwo ni ukwenda gucera even outside country, you would want to tour Tanzania, tutakupeleka South Africa, Maldives, Seychelles, kuguothe kuria guothe urenda gucera, Zanzibar nitugukubangira na bei bacirire, and to make your work easier you don't need to do the bookings, let us do it for you. Ndurabatara wetha ni mukawa uriku mwega, tuachie hiyo headache. Ndurabatara kumenya gathi na flight kana SGR, we will do that, all that for you. We no bagi ukoya uthie hari urenda guthie gucera. So give us hiyo nafasi tukutumikie, we serve you and we promise to give you excellent world class service. Tunyitanire na Bountiful Safaris, namba ya Bountiful iri house screen yaku. Riu njitekeria nyite mugeni witu uria turi nake etagwo Irene Njeri. Karibu sana Irene. Asante sana. Thank you ni gucera metha-ini ya kagoni. You look very young. To ndireciria nduguthite 30. Ni uguthite 30? Niho ndorete, niho ndikinyitie. Ndukinyitie. Yeah, ni uhana kairetu very very young. Wenye na watu anatuigana? Twere. Kwanyu niko? Murang'a. Yeah. Murang'a mwena wa Kangema, handu hetagwo Iyego. Iyego. Yeah. Iyego ni njui. Iyego ri. Iyego na jua. Okay. Nitugeragira njira yo tugithie Kangema. Okay, yeah, sure. Kune kwa nyumite, kune kwa njiarirwo, ngarererwo, na ngakurira. Nugathomera kuu? Ndathomera kuu, thukuru wi hau wetagwo Gatundu-ini primary, na ngirikia na ngithie secondary ari umurimo ucio wa gwitu, handu hetagwo Mukango, na ngithoma na ngirikia cukuru. Mukango ni ndirahona. Mukango niho kahuhia girls? Yeah, ni hakuhi. Okay. Na warikia nginya form 4. Yeah. Wacoka ni uguthie na mbere kana woka Nairobi? Ndui gicagi-ini turaga tukora gicagi tugoka Nairobi. Riu ndikura ndorire, ndarikia ni ndorire niguo thie njethe wira, ngiora ngithie ngioka Nairobi riu. Literally ndukuga kuria wathie ni kura wora? I think by the way ndigire ni kuria ndathie, ndorire ngithie kwa my cousin, ngithie gwetha wira, ni wira ndathire gwetha. Riu ndiku kwa my cousin. Wira uriku? Ona ndiamenyaga ndathire.
nĩ kwĩrwo werĩtwo Nairobi nĩ gũkoragwo mawĩra ima makĩ werĩ afu nĩ ndendete mũno kũmenya rĩu Nairobi ĩno rĩ ĩhana atĩa you know kũrererwo gĩcagi so ndĩrenda ũkiumĩre ta andũ arĩa angĩ mũrĩkanĩirie nao cukuru ũgĩthiĩ ũcerange ũguo woka kwa hiyo kazi kũ ata kwarĩ mwena wa Ngara no ndiaikarire mũno kũu nĩ tondũ now my cousin arĩ na mũthuri koguo kũu ndĩ kũu gwa cousin yakwa rĩ ngĩcemania na mũirĩtu ũngĩ kũu o kũu ũguo nake okĩte gũcera agĩtuĩka mũrata wakwa akĩnjĩra gũkũ rĩ tondũ gũtirĩ na mawĩra rĩ ana nona arabu ndiendaga nĩ ndĩrona nĩ ndĩraikarĩrĩra my cousin koguo nĩ ndendaga gwĩka atĩa kuma akĩnja handũ hocoke mũciĩ gĩcagi rĩ tũthiĩ Naikuru gwitũ kũu nĩ tũkuona kĩ mawĩra niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa ndiarĩ na maũndũ maingĩ ngĩmũbuata tũgĩthiĩ twathire kwao Naikuru rĩu nĩ mwauma Nairobi mwathi Naikuru nĩ wacemania na taũni ĩngĩ nene rĩu nene how old are you hĩndĩ ĩyo 18 years nĩ hĩndĩ ndaroraga 19 nĩ woete kĩbandĩ ngiuma mũciĩ nĩ ndatigire ndoya gĩbandĩ rĩu nĩ ndoka nĩ twathiĩ Naikuru tũgĩkĩambia gũgĩikara na gũgĩetha wĩra ũguo no rĩu harakati-inĩ icio rĩ rĩu mũirĩtu ũyũ wa Naikuru rĩ nake arĩ na mũrata wake mũirĩtu rĩu wa kũu kwao so rĩu onake nĩ agĩtuĩkire mũrata wakwa rĩu twarĩ arata niĩ na ũcio twaimire nake Nairobi and now this wa Naikuru wa Naikuru na mũthenya ũmwe rĩ gwĩ Saturday rĩ rĩu ũyũ wa Naikuru mũrata wa my friend rĩ agĩtwĩra tũthiĩ tũcere kwao tuone kũrĩa aikaraga kwa brother yake so tũgĩthiĩ tũgĩcera rĩu kũu nĩkuo ndakorire mũthuri nĩho mwacemania na mwendwa mwendwa nĩ brother ya mũirĩtu ũyũ nĩwe akuona ona kairĩtu kega anyona ndanona gaka kangĩ ona we akĩnyona okay actually rĩ ndirikanaga anyonire kwarĩ na washrooms cia nja rĩu ngiuma ngĩthiĩ washroom ngĩcoka rĩ ndonire mũndũ agĩpipa ũguo ndirica-inĩ akĩnjũthĩrĩria so na niĩ ndikona rũgano ũtahingĩte mũrango wa washroom ndanjũthĩrĩirie ndĩ kĩoro rĩu nĩ ngiuma nĩ nginya ũngĩatũthereria aca nĩ rĩu nĩ ngiuma you know etereire like rĩu tokorwo ndikĩũĩ aikarĩte hau for how long no nĩ ndamonire nĩagũcũthia maitho nĩ macemania nĩagũthekia ndiririkana kana nĩamekirie tondũ hĩndĩ ĩyo kwanza ndarĩ naive ndarora ũguo ndona nĩ twarorana ndathire ihenya itheri wendo acimairire back ngĩthiĩ ngĩgĩcoka nyũmba na tũgĩikara tũgĩcoka rĩu twagĩcera kwa tuka rĩ ithuĩ tũkiuma tũgĩgĩcoka twacoka rĩ sister yake nĩ textire like tũgĩikara rĩu kĩndũ ndiũĩ nĩ thikũ cigana ona sister yake akini text akĩnjĩra brother yakwa rĩ aranjĩra tũkũ invite Sunday for lunch niĩ ngĩmwĩra why not rĩu nona ndirĩ ndĩrona wĩra kwanja na ndĩ kwene rĩu niĩ Sunday akinya ngĩmwĩra nĩ ngoka na nĩ ndathire ranji ũgũthiĩ wĩ wika kana mũgũthiĩ na friend ũyũ yakũika rĩu ngũthiĩ ndĩ wika rĩu gathiĩ wĩ wika rĩu ngũthiĩ ndĩ wika rĩu niĩ rĩ ngĩthiĩ na sister yake rĩ kwarĩ na mũruti wa wĩra kũu sister yake na mũruti wa wĩra magĩthiĩ makĩhe cunguri matũtiga tũkĩrĩ erĩ matũtiga tũkĩrĩ erĩ rĩ tiguo rĩu kande gũkĩnjĩra nĩ yakenire nĩ niĩ nĩ yanyendire na no akĩende twambie relationship niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa ndirĩ na mũndũ koguo nĩ sawa nĩ twendane ũcio cira nĩ waũtha mũno tondũ rĩrĩ we nĩ arauga nĩ akuonire tũraririkana agĩgũcũthia gatirica-inĩ
we ona ndwamurorire maitho maita meri hindi ĩyo rĩu twathĩte nĩ tũkũ interact nĩ mũkwaria gĩtiribũ nĩ tũkũ interact no rĩu tũtiaririe ũhoro wa wendo aca rĩu nĩ gũtuonia gũkũ nĩkuo ng'ani aikaraga ũguo nĩ twa interactire nĩ wona koguo no rĩu nona niĩ ti atĩ nĩ kũmwenda ndakĩmwendire mũthenya ũcio wa mbere rĩu akwĩra kwendera kĩ nyona ndĩ kairĩtu gathaka rĩu sirio bwana no wanjĩrire haya we nawe tondũ wamwĩra nĩ sawa ndirĩ na mũndũ nĩ tũkĩambia rĩ we warora kĩ kariuma niĩ marĩ rĩu ndarorire ndarĩ mũcong'i arĩ kanda njega kanda yarĩ thaka arabu rĩu mũthenya ũcio wa mbere rĩ like nĩ ndendire ũrĩa like ngĩona ingiuga atĩa nĩ ndendire ũrĩa welcome-ire the vibe maũndũ ta mau na tondũ ndiarĩ na boyfriend ngĩmwĩra nĩ sawa mũgĩkĩambia relationship tũkĩambia relationship twambia relationship rĩ rĩu ona rĩu nona ngiuma like ngũkĩte gũcera so niĩ ndacoka kwa mũirĩtu rĩu wacoka wĩna mũndũ nĩ wona mũndũ nĩũkire ndĩ na mũndũ rĩu rĩ nĩ ndathiĩ rĩ rĩu nĩ ndaikaraga ngĩceraga no niĩ nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ ndĩ kairĩtu kahonoku na ndirĩ ndakorwo na mũndũ ũngĩ koguo na gũtirĩ ũndũ tũgwĩka nawe nginya rĩrĩa ũkainũka ndũkũmũhe katiba thome katiba ndikũmũhe na akĩnjĩra nĩ sawa ona akenire mũno akĩnjĩra nĩguo nĩ sawa hĩndĩ ĩyo we ena ta mĩaka agũtigĩte na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo arĩ na 33 na we wĩna 18 katuraria atĩa ũguo nĩ mũndũ mũgima nĩ arutaga wĩra rĩu no igua rĩu nĩ ndakĩmũhe mĩkana mĩkana ndakĩmũhe na akĩnjĩra nĩ sawa rĩu ithuĩ ona tũtiagĩikarire ihinda inene ndĩ kwa mũirĩtu ũyũ rĩu tondũ ndĩragĩcera ũguo tũgaikara ngathiĩ ũguo no ndiaikarire kĩndũ after 2 weeks akĩnjĩra aca niĩ ndĩrenda ũke tũikaranagie nawe moving ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ndirĩ na thĩna afu no nĩ ndendaga kuma bado gũkũ rĩu ndarĩ kwene kwa mũrata waku rĩu niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa na ngĩoya tũmĩrigo no gĩthi gwa kanda na rĩu na nĩ ũkũheanĩte mĩkana gũgũikara atĩa ona gũgũikara ũguo katiba ndĩambire gũthomwo ndĩambire gũthomwo ngĩmwĩra niĩ ũtethiĩ gwitũ uge ũtũmane uge like ũboro ũrĩa ũgĩkũyũ ũthiaga katiba ndwĩthoma noguo nĩ gwekire I think twaikarire for 2 weeks twaikara for 2 weeks nĩ acokire agĩtũmana atũmana rĩu kĩmenyo ũcio wake rĩthire wa gũkĩrĩha mũthenya ũcio atũmana nĩ wakĩrĩhire thirĩ wene nĩ ndarĩhire thirĩ wene atũma mamu wao na atata wao uncles mauma na Naikuru moka Murang'a aca rĩu kwao nakuo nĩ mwena wa Murang'a okay so Naikuru nĩ wĩra nake athiĩte nĩ wĩra rĩu na kũrĩa akĩte kũrĩa ikaraga ũguo ũrathi gwake nĩ kũndũ akĩte so rĩu nĩ ũguo nĩ mwambia maica nĩ twambia maica ma kĩhiko rĩu na twambia maica ma kĩhiko rĩ twĩ kũu Naikuru rĩ gũgũkuma ndarona ta wĩ kana gake ona ndekwambĩrĩria na kũngoma nĩ ekwambĩrĩria na nĩ tũkwendana oro wega nĩ ũkũreherwo tũindo ta rĩu nĩ tũndũ tũrĩkũ wekagĩrwo wĩ mũhiki tondũ atumia mokaga kuga ũru taririkana kawega kamwe ka mũndũ ũcio ndirikanaga rĩrĩ hĩndĩ ĩno rĩu akĩhikia rĩ ndarĩ na thimũ mbonoko ona thimũ ici ciarĩ nĩ touch no nĩ irakũhũra cũkũ wahutiaga kũgũtha cũkũ haya ndathiĩ rĩ akĩnjĩra niĩ ndikĩũĩ kana nĩ igũrũ anjigire nĩguo anyonie tu like ndĩ sawa kĩnja thimũ ĩno yaku nĩ ndamĩenda ona ndamĩenda gũkĩra ĩno ndĩ nayo na yake rĩu ciarĩ iria original akĩnjĩra nĩũĩ tũgwĩka thimũ yake kwanza akoretwo amĩgũra twamenya no ũguo ona nĩ niĩ ndamũtwarire akĩgũra thimũ rĩu rĩ thimũ ĩno no igua nĩ ĩrahũra cũkũ akĩnjĩra ĩno yaku nĩyo ndenda makĩria keno yakwa na niĩ ũneno so we ũgĩcenjanĩrio ũkĩheo ĩrĩa njerũ ĩrahũra na cũkũ
ngineyo ĩrĩa njerũ. Yeah, so najua kau nĩ kaũndũ kamwe by the way ambire gwĩka akĩngenia ngĩona okay. But ndagĩikarire nayo mũno nĩonire anga ningĩ to njega. Akĩwa gũcokeria? Aca, rĩu ndanjokeirie agũrire rĩu ĩngĩ. Akĩgũra ĩngĩ. Yeah. Hau nĩekire wega. Yeah. Hau nĩahũrirwo rũhi. Rekei tũtigae kũririkana maũru. Nĩ mwambĩrĩria maica ma kĩhiko. Nĩ ũkũgĩa nda? Nĩ ngũgĩa nda after tuge kĩndũ mĩeri 2. After mĩeri 2 nĩ ngũgĩa nda na haha rĩu itarĩ ndĩragĩa nda rĩ, nĩ ngũmenya atĩ nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ. No mũtumia ũcio nĩ magĩtiganĩte na akahika. No rĩu ndambĩrĩirie njikarĩte ũguo rĩ, andũ monaga ta tarĩ maũndũ ma no niĩ nĩ ndaitagwo by the way. Ndambĩrĩirie gũitagwo. Ona njikarĩte ũguo. Ũgaitwo nũ? Ngaitwo piũ na ngerwo kũu ndigũikara. Nũ? Haya, okay, rĩu gwathire atĩrĩrĩ nĩguo menye nũ. Process ĩno ndĩraitwo no na niĩ ona ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No ndũthomaga tũkanitha tũngĩ? Aca. Twĩtĩkĩtie. Aca. Ndikwenda gũtũtambũrũkia no nĩwatumenya. Ndithomaga tũu, no life is spiritual by the way. Tondũ nĩma nĩ ndaitagwo. How did it start? Yeah, njikarĩte tu ũguo ngĩambia kũigua like nĩ ndĩraigua hinya kũhuhia. Ngĩigua biũ like rĩrĩ rĩngĩ ngĩrigwo, you know. Rĩu later rĩ nĩguo mũtumia ũcio ahikĩtie ahũrire thimũ. Ekũhũrĩra nao mũthuri akĩmwĩra tiga ũguo ndĩraitwo kũu ndigũikara. Kaĩ athiĩte arĩ na matanya ma gũkanacoka? I don't know. Rĩu niĩ ndiamenyire tondũ ũguo nĩguo ahũraga thimũ akauga. Tondũ actually nginya ngĩgĩa nda rĩrĩa ndagĩire mũtumia ũcio ahũrire thimũ na akiuga nĩ aramenya ndĩna nda na ndikũgĩa mwana. Yeah. Nĩ wagĩire mwana? Nĩ ndagĩire mwana. Yeah. So waitwo kwa hinya wa Ngai. Ndaitwo rĩ rĩu harĩa ndaiguagĩra thiĩte kũgĩra pastor. Makahoya. No rĩu rĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire after twambindirwo tũthame tume nyũmba ĩyo tũkombore. Rĩu mume kũu gwake, kũu gwakĩte mũthi mũgakombore. Mwakombora thĩna ũgĩthira? Tondũ rĩu mũtumia ũcio augaga ndigũikara kũu nyũmba ĩyo. Nyũmba ĩyo nĩ yake. Haya, nĩ egũka gũ confront? Aca. Nĩ magĩte mwana? Nĩ akũrehe mwana? Yeah. Amenya nĩ kwahikanio nĩ arehire mwana na ngĩambia gũikara na mwana ũcio ro wega hatarĩ thĩna ona ũmwe. No later nĩ acokire agĩtia mwana wake. Yeah. Hĩndĩ ĩno yothe ũrareherwo mwana ũraitwo kĩ, mũthuri arakwĩra atĩa? Aranjĩra nĩ tũra fight twĩ hamwe ndikaigue ngĩmaka. Tondũ hĩndĩ ĩyo kwanja rĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩraitwo nĩ ngwĩra my mom rĩu. Na njũria atĩrĩrĩ, we rĩ nĩ ũtuĩte itua rĩa gũikara kũndũ kũhana ũguo wĩ sawa, you know. Rĩu hĩndĩ ĩno menye nĩ nyendire mũndũ ũyũ biũ ona nĩ ngĩgĩire nda ngĩmwĩra nĩ ngũikara tondũ rĩu nĩ tũrakĩrwo hamwe mbara ici. Na ũndũ ũcio nĩ wathire ũgĩthira hĩndĩ ĩrĩa rĩu twaimire kũrĩa na ngĩkua nda yakwa ro wega. No rĩu haha ũguo ndĩna nda rĩ, ĩho ngwambia kũnoti to behavior funny. Ngũnoti to behavior funny na rĩrĩ mũthuri nĩ ekwambia gwĩka atĩa kũhũrĩrwo thimũ. Ahũrĩrwo thimũ ũtukũ rĩ, kũndũ njũĩ kwĩ network rĩ, egũtua gũtirĩ. Akauma? Agũthiĩ kuuga haro nginya riuma nja. Arabu Ngai ndarĩ naive tondũ nĩ ona ndimenye. Ngeciria tokorwo nĩ ma thaa ici gũtirĩ network, you know. Ĩgĩthiĩ na mbere ũguo until arabu rĩu hĩndĩ ĩno ya hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩte mwana kana wĩna nda? Aca, rĩu ndĩna nda. Nda ĩno kwanza nĩ yangia piũ, nĩ yangire mũno. Kũndũ nderĩtwo nginya nĩ gũthiĩ yohwo. Nĩ yangire mũno no Ngai nĩ mwega tondũ no ndakĩgĩire mwana. Rĩu hĩndĩ ĩno andwara ndagĩa mwana rĩ, nĩ twa decide ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana. Ndagĩa mwana rĩ tũgũcoka kũrĩa mũciĩ? Kũrĩa rĩu mũciĩ tondũ mathĩna nĩ mathirire. Noguo nĩguo gwathire na mbere. Tũkĩgĩthiĩ akĩndiga thibitarĩ. Rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩandurire ngoro ningĩ haha thibitarĩ rĩ, nĩ tondũ ndaima thieta rĩ
mũndũ auma thieta ndagĩthiaga wodi egũka kũnyona na mũhiki. Ma mũhiki wake rĩu niĩ rĩ hau ndimenyaga no marĩ mũndũ marĩ ndũgũ tondũ rĩrĩ oka ndiamũĩ ti mũndũ njũĩ na nĩ ndamũririe oka ngĩmũria ũyũ nũ akĩnjĩra atĩ nĩ mũtumia wa mũrata wake matiganĩte na mũrata ũcio wake. Rĩu ngĩrigwo na nĩ hĩndĩ ndoima koguo ndĩna ruo so ndingĩahotire gwĩka ũndũ tondũ nona by the end of the day tũtirĩinũka hamwe tondũ nĩ hĩndĩ ndagĩa mwana. Ti ku overthink ngũka kũmenya baadaye ndoima. Tondũ nĩ ndagĩirwo nĩ kĩũndũ kĩu mũno no ũndũ ũrĩa ũgiaga mũndũ ũkaigua aca tondũ maumania hamwe na ngĩmũhũrĩra ngĩmũria mwathi kora mũtumia ũcio kĩnjani akĩrĩ kũinũka ndainũka nake nĩ kũinũka gwake ngĩmwĩra nĩ sawa. No rĩu ndacokire kũmenya later rĩu nĩ ndoima thibitarĩ na ndainũka tũikarangĩte hanini rĩ ekũnjĩra hiya by the way rĩ mũtumia ũrĩa tokĩte nake gũkuona rĩ aranjũria kana no oke akũhiũhĩrie oke ikarange na ithuĩ gũkũ. Ngĩmũria taũ ngĩmwĩra aca ndigwĩtĩkĩra tondũ we ohetwo rũtha nĩguo wĩke atĩa ũndore. Na nĩ arakarire kĩrĩa gĩatũmire rĩu menye hena ũndũ nĩ arakarire mũno na ngĩmũria wakĩrakara nĩki angĩkorwo hatirĩ na ũndũ you know tũgĩteanĩria rĩu maũndũ mau tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No rĩu mwana akinyia mĩeri 4 nĩ ekwambia kũrwara mwana. Ambia kũrwara rĩ ũyũ arĩ mũndũ wa like gũtũmwo wĩra kũnene agĩcokaga koguo mwana nĩ ambia kũrwara no haha tiga mwana atambĩtie kũrwara rĩ hĩndĩ ĩrĩa twainũkire mwana ũcio rĩ ndekũhe thayũ mwana arĩraga non stop. Ndiramenya nĩkĩ ndarenda kuonga mwana nĩ kũrĩra. Rĩu rĩ no twagĩthire na mbere rĩu no rĩu mwana no aigua arĩra rĩu rĩrĩ rĩngĩ ambirie kũrwara. Ambia kũrwara ngamũtwara thibitarĩ gũtirĩ mũrimũ ũroneka. Mwana ngerwo nĩ egũtuĩka sawa mwana ndarakũra mwana ũcio by the way ndakũraga. Karĩ kana karĩa no twana tũrĩa tũkoragwo tũhomu. Rĩu niĩ rĩ mũthuri hĩndĩ ĩyo ambirie kũnjĩra niĩ nĩ itarahota kũrera mwana wega. No rĩu rĩ tũthiĩte na mbere ũguo rĩ nĩngũnoti rĩu behavior nĩngũmenya behavior ciake nĩcio iratũma nĩcio ira affect mwana. Tondũ kũrathiĩ atĩa rĩu rĩ hegũkinya handũ twethe mũtumia wa gũtũhũrĩra nguo kũhũra nguo tondũ nona nĩ ndĩ ndoima ndirahota gwĩka atĩa. Twetha mũtumia ũyũ rĩ mũtumia ũcio okaga every Wednesday kũhũra nguo. Hau nĩho ngũnoti tondũ ũyũ nĩ atũmwo mũthenya ũmwe nĩ athiĩ wĩra mũtumia ũyũ nake nĩ oka kũhũra nguo. Tũikarangĩte ũguo rĩ ngĩara mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ mũthuri nĩ aroka mũthenya mũna kwarĩ Wednesday okaga Friday nĩ aroka Friday koguo goka kũndeithia kũruga chapo. Niĩ rĩ na tũgĩikara twĩkĩrĩte irio hau we akĩrĩa tũirio twake akenina na njuga ona kaba angĩarekire nine twakwa. Nũ wekĩra irio anina mũthuri mũtumia ũyũ wa nguo mũtumia nĩ ekĩra irio ciake anina na nina nona niyo nĩ itahutĩtie ciakwa. Ekũnjĩra atĩrĩrĩ na reke ngĩkwĩre Njeri mũthuri ũcio wĩtĩaga nake wonaga tarĩ mũthuri ũcio ti mũthuri hau ndũkona mũthuri. Ngĩmũria nĩkĩ ona hĩndĩ ĩno rĩu ona ndirĩ ndĩramũnyita no ndũingĩhota kuga atĩ kĩ no nĩ wonaga tũthimũ tũrahũrwo ũguo. Rĩu ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra mũthuri waku rĩ mũthenya ũrĩa acokaga wĩra rĩ rũcinĩ rũu ahũrĩire thimũ 5 in the morning akĩnjĩra njoke wĩ toro tũthiĩ ũrĩrĩ. Ma mũtumia ũyũ ũkaga kũmũhũrĩra nguo. Ngĩmwĩra mau nĩ maheni tondũ nĩ mũciĩ ũrenda gũthũkĩria. Ma tondũ rĩrĩ ndĩkuo akĩnjĩra ndakĩmũririe na akĩnjĩra wĩ toro ndũngĩũkĩra nginya gĩtũma ndigũka rĩngĩ ndekĩtwo. Tondũ wa rĩrĩ ngĩmũria rĩu warĩ ũke kũ anjĩraga njũke tũkome nyũmba ya ageni one of the rooms kũu. Angĩmũria arabu rĩu ngĩmwĩra nĩ maheni akĩnjĩra nginya ndĩna rekondi. Ngĩmwĩra njĩkĩrĩra rĩu rekondi njigue ũgĩkĩrio Ngai nima na nĩwe ũkĩigua kanua ka mũthuri wega aramwĩra atĩa aragũbũgatio ndioro ici nĩ nyamũ cikaraga ciagĩrĩirwo nĩ gũikara gĩthaka.
aramwĩra atĩrĩrĩ Kai oke atĩ nĩamũcũthagĩrĩria akĩhũra nguo na nĩma ngĩririkana he hĩndĩ ngiuma nja bedroom ndakorire ekĩte ũũ ndirica mũtumia gũcũthĩrĩria na tũmĩtugo twagũcũthanĩrĩria tondũ mũtumia ahũragĩra nguo na hau nja acũthĩrĩirie ũguo agĩtua nĩ kĩndũ amũnengagĩrĩria. Rĩu rĩrĩa ndaiguire nĩngũcũthagĩrĩria na hau na nĩnyonaga ciero ona ndigagwo kana ũciarĩtwo no mwana wa mũtumia, ndakwĩra reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo ndaiguaga ta ngũgũrũka. Rekondi ĩgĩthakwo hau ĩgĩthakwo akamũria rĩu ndĩrathiĩ wĩra ũmũthĩ ũkwenda atĩa ndũgĩũke ũguo ũkwenda ngakũrehere kĩngĩ ũka. Mũtumia akamwĩra we ũkwenda kũndehere onake nĩamũ entertainaga by the way ndarakĩenda kĩrĩa proof ĩrĩa agakũrehera ũtigaye gwĩtĩra andũ na mũthuri ũcio atumia my husband rĩu rĩ ũkwenda ngakũrehere kĩrĩa ũkenda kĩmwe ngakũrehere gathuruarĩ na ngwĩkĩre. Hau nĩho ũhoro wakinyire ekĩrwo gathuruarĩ. Nĩwarĩire? Ndiarĩire ma ndiarĩire ma ndarĩrire ma ndarĩrire mũtumia ũyũ rĩ niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ wa mbere tũtũrĩte nawe kuma hĩndĩ ĩyo yothe athire ndũrĩ wanjĩra no rĩrĩa waigua nĩagoka Friday rĩ we ũrenda athiĩ nĩguo Friday ũgoka mũgakorwo hamwe. Ndamwĩrire uma ũthiĩ biũ na ndigũthiĩ tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ tũkoretwo na mũtumia ũyũ every Wednesday atũrĩte na rekondi agakũnjĩra na ndanjĩrĩte hĩndĩ ĩno mbere ndĩmwĩre nĩaroka koguo arenda gũthoga nginya meciria no rĩu nĩ hakiri ciakwa iranjĩra ũguo na hakiri tiranjĩra uma ũthiĩ aca. Mũtumia nĩagĩthire mangĩrĩra ma na nĩndamũhũrĩire thimũ hau ngĩmũria atĩ na ndakanire ndũĩ nĩndamwĩra rekondi nĩndamĩigua na ngĩmwĩra nginya ndĩnayo akĩnjĩra nĩ ngoma nĩguo ndĩragĩkire no gũtirĩ ũndũ twekire. Ngĩmwĩra mũtiekire no nĩ mũngĩgeka mwabangaga nĩ mwabangaga tondũ thuruarĩ ũgakĩmwĩkĩra mũgĩka atĩa. So na tamaka ndiathire akĩnjĩra ndũgathiĩ reke ngoka Friday toka Friday nĩtũkaria ona wenda gwĩta aciari. I stayed ngĩmweterera no rĩu nona mwaki ũrĩa nyuma naguo wa kũmweterera wahora wothe ona gĩoka Friday niĩ ndiarugire cabaci icio yani nĩwona nĩndakorwo heartbroken kwanza trust nĩyambia rĩu gũthira ngĩigua ũru nĩagĩũkire na ngĩta aciari na tũkĩaria na tũkĩiguana na ngĩthiĩ na mbere na gũikara no rĩu hĩndĩ ĩno mwana rĩ arwarire akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndigũgũtiga gũkũ nĩngwĩka atĩa ndigũgũtiga gũkũ ngũgũtwara mũciĩ wĩikare mũciĩ tondũ woguo mwana ararwara na ndũrĩ na mũndũ wa gũkũrora considering mũciĩ rĩu nĩ Mũrang'a gũkũ ndirĩ na mũndũ ũrandora. Niĩ rĩ ngĩkĩmwĩra hĩndĩ ĩyo we athiĩ wĩra kũ? Athiaga wĩra egũtũmwo kũndũ tofauti Marsabit ũguo Garissa ũguo na nĩegũikara ona mĩeri ĩna koguo ndatecekaga na mwana koguo akĩnjĩra nĩngwĩka atĩa nĩngwamba gũkũinũkia wona rĩu ndacoka officially rĩ nĩtũgeka atĩa nĩtũgacoka gũkũ. Niĩ ndikũrega ngĩkĩmwĩra nĩ sawa ũguo nĩguo gũgũthiĩ gwathiĩ ũguo rĩ tũkĩinũkio kwao mũciĩ. Twainũkio kwao mũciĩ no rĩu tũtiaikarire kwao mũciĩ haswa atũkomboreire center ya kwao kũu nĩkuo tũkwambia gũikara kũu rĩ hĩndĩ ĩyo twakinya rĩ nĩegũikara anjĩre atĩrĩrĩ nĩetwo wĩra narua na abatiĩ athiĩ o ũmũthĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa na akiuma na agĩthiĩ. Athiĩ rĩ akĩhũrĩra thimũ mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ akĩnjĩra ngari ĩrĩa tũrarĩ tũthiĩ nayo rĩ ndĩnatũgĩra koguo rĩu nyambe njoke mũciĩ njeterere ngari. Ngĩkĩmwaka hakĩrĩ na thĩna we ndwĩke atĩa we tũcoke. Agĩcoka
Acoka rĩ muthenya ucio okire rĩ ai kiuaca haha hatiroka wega mundu uyu rĩ ndahuthiraga perfume perfume ĩrĩa oka akinunga gatiga aranunga wega tiga ndarenda nginya afu ndari na story nani nona ndenda maundu makwa ndari na story nani oguo reke ngikwire ngimuria atiriri kai wiciriria ati umuthi na ndukihuthagira perfume na uranunga kinjira aca muthuri uria arakomire turaciire uriri nake wairi rucini ri ndimwirire ndeithie namo ngimwira yo ni sawa no ni uri wa reke ngwire thamiri ya mundu ndihenagia mundu ngaigua aca ni wahenia ngamwira ringi ngamwira niki utari na mudi witu na mwana riu ajaca tokunoga uguo amwira okay ni ringi ngikijirazimisha tu kuigua ni ta ndi sawa wakinya mathaa motuku ri uririkane bado ndiri o munini koguo ni ndathakaga game ya thimu ngimuhoya game tondu ndathakaga mostly na thimu yake gutire ri itangiathakire nayo ngimira he thimu ngiki atia ngithake game tondu ndukiri na thaa ciakwa yani ndari na thaa ciakwa at all akinengere reke ngwire na nie ngithie na ngiambia guthaka game nie ndi game-ini ri undu itari ndeka ngeigua like ndaiguithika ati ngigua ni ta undu wa njira you know ngigua ni ta nderwo undu ati nyume game-ini nyambe thie kwa mbica na ndiekaga uguo mbere ndathie ku push ta itarenda ngiguithika pio ni niguo ndekire njuma kwa game ngithiko kwa mbica ngikwire ma uhoro uria ndakorire tondu wakora ki mbica na nicio riu ciari recent nicio cia mbere ngiamba ngiuma ihenya tondu ndeciririe ndinona wega ngicoka riu ringi kahora ngiona muhiki menake kuri arari hwai haya ngirora tondu ni ndonete mutumia ucio wake wari wa mbere ndore nyone kana niwe ngiona tiwe uyu na ni mundu itoi mahurirwo mbica induriri wa mutumia uyu uriri meguo uyu ena vest theri muhiki nake ri ena kamiso theri bururi uyu ungi winja bururi uyu ngiona ndiawonire ndikuona bururi uyu ungi tondu makihurite riri selfie otho riu tumaraci tukiuma twa guku muthuri uyu araire kwa muthuri uyu araire nake niguo tumaraci ri rucine mundi yani njegeni alwere njegeni huhira kai ni ngiona mbica mama riu ndiarutire ku ngimunengere hana uguo ngimwira oya kethimo ndona riu arenda kumigathi ngimwira tiga kuigathi tarora akirora ngimwangai ku ni kuorari ku ni kwa unjirire urehuhire maraci ma muthuri mwenzako ona ri ni ndimenya kana ni hakiri ciake ciorire ni kumaka tondu toko muhiki ahurire mbica ici ni don't even know kana uyu ndamenyire thimuni yake tondu amakire akitira uyu akiri cousin yakwa mari urire nake mukomaga na iyo cousin ngimwa cousin yaku mukahurwo mbica cia muthemba uyu nake ngimwane cousin yaku reke ngite mamu wanyu ndimurie kana ni amui no ngende kumenya atiriri cousin yaku niwe muhuragirwo mbica riri nake you know akijia reke ngikwire ma akijia uyu ni mundu twathomaga nake nie ngithira turacemanirie ngari ni aranjira thi menye gwake na ndirathi na arakimenya gwake na akimenya ovio arakiumba kumenya kai ni reke ngwire ma ndaririre ma ndonire amenete ngai ngimuria mabiu no wiki ogwo mana twina nginya mwana ko taraiguira mwana tha na uria thinikire na mwana na uria andu ao maugire ni nitarahota kuhunia mwana weri akinjira sorry aturie maru aige sorry gutiri undu turekire turairio gutiri undu ithuma turekire ndehita nginya na mwana gutiri undu tutineka undu ngikimwira ni sawa hindi yo ni ndaiguire uru
piũ riu nginya ngira nginyagia mamu wao no wona ndari na baba riu nderaga mamu wao ndera mamu wao ati mamu wao aranjira ati maundu mau ni maundu makoragwo me ma kawaida arume kugia na hiki koguo riu mauti maundu mangituma ati ni react muno wa mbere gutiri njamba ya mwero umwe ma riu ni ri wa mbere ndaririkana ndiri wira ndina mwana urwaraga na ndiri mbeca ngathie na mbere na gukiririria tondu uyu ni mwana ndatuire ngomete nake thibitari riu ni ndirarigwo ndiroima thieko no wona mucii nako kwina like challenges ciakuo ndirenda kuma thie ndwarire mami murigo riu ni ngiumba na gwika atia ngiumba kumiriria riu hindi no aguthaitha gituragia maruri ni akugia bata nawe kana ni arahunire kuria hindi ona aranjira kwanja ni na bata muno ngimuria gwathia atia na nginyagia ndukwendaga uhoro wakwa ndukuhutagia just ni ndirenda umenye ndiri undu njikire to nginya proof point ngimura ni nani ta maka ndiraigua ndiri kuu ngoro yakwa ni yauma kuu na riu ni tugugikoma na gugikie haya wakiari ni ri mwana ni tugutwara thibitari ni ngutwara thibitari athecwo cindano ino ya mieri 9 mwana na mieri 9 ndamutwara ri tugucemania na no mukoragwo riu mwarite raini atumia raini ni god socio riu ri uyu ni onaga muhiki ucio wa the next ni arona uria mwana aririre ni angiire akije afu mwana ni ambirie kumira henya mwambiriirie kumira nundu wa kunywa dawa muno ngiaga kumenya ena reaction ya sulfur riu ni ambiriirie kumira ironda like no ciambirie tari homa riu hindi no itituthukite fioi riu uyu twikaranĩtie ri akijira kurathia ati angimwira mwana uyu ariraga uguo ngimutariria kurwara akijira reke ngikwire mami witu ni muhoyaniri ni ndungata riu koguo no uke ahoyagira andu mundu ena mathina ageka atia magathira mwana ena ndwari gathira kiuga hiyo abura ni ndiri o munini kimone guo kimwira ni sawa ndamwira ni sawa ri agikioya namba akijia ndainuka ningukuhurira ngwire na nie ri tukirikanira na ngiinuka na ngira muthuri akiuga ni sawa hau ona ni hega muhiki na akinya akihurira akijia mami iga mwaka rucio ithu acio muthenya uyu ungi kwa mamu wa mwiritu kwa mamu wa mwiritu kwa ndungata na ithuĩ tugithie na tugikinya na ni eguturia maundu maigana no gakeigwa mwathi na muthuri agakiuga ni agukionio agagituria ng'anianu gakimwira agikihoya muthenya ucio ahoya ri ithuĩ tukiinuka twainuka ri mutumia uyu ri ni ekuhura thimu ringi muthenya uyu ungi atwire ati ahoire na hena undu onire tucoke ithuĩ ti tucoke tugicoka kuo itekumenya mutumia uyu ri ringi ni athomire agithoma na tondu akiugaga ni onagio ri ringi ni akionire kana niwe wamwirite utekumenya mutumia aca ndiamwirite tondu ni wa mbere ni ndioi ati ringi ndina calling all anything aca no ni amenyire tondu rita riu atwitire ria keri oririe muthuri uyu ati niwe no we nake nyumba uyu akimwira aca ona nita kioi ngirugirigwo aramaanisha ati akimwira ino ni ndungata ya Ngai uyu ni mundu munene muno in the spiritual realm riu I think mutumia ucio amenya uguo ringi ri ni endire kuni eliminate uria ndiciragia koguo na tugikiuga ni sawa ni ona ndiui kwanza uguo arauga ni ona itakiui ndiramenya ndi muhonoku tondu ngerereirwo kanitha-ini no ndiri ndiramenya anything about myself no ona ndiri o munini akiuga uguo na tugikiinuka twinuka mwana ona by the way ndarahona no he handu thibitari mai mamoririe murata wake ithika tukirwo tutware mwana ku nikuo mwana arutirwo samples tukirwo mwana
nĩ reaction ya sulfur na akĩambia gũthambagia ironda icio na mwana akĩambia kũhona. No hĩndĩ ĩno rĩu mũthuri nĩ acoka wĩra, nĩ athiĩ wĩra rĩu nĩ andiga na mwana. Kumbe nĩ ma maintainire communication na mũtumia ũrĩa ndungata ĩrĩa nĩ mararanĩria nĩ itekũmenya. Tondũ rĩrĩ gwaikarangire mũthuri ũcio akĩhũrĩra, hĩndĩ ĩyo nĩ twa-admit-wo bado ningĩ Kenyatta, mwana nĩ arwara, mwana aikaraga ũguo aga converse, tũgathiĩ. Hĩndĩ ĩyo ngĩũkĩrĩrwo nĩ andũ ao makiuga nĩ niĩ hũtithĩtie mwana, mwana ndaraneneha nĩkĩo ararwara. Haya ningĩ ndĩrĩ o gũkũ thibitarĩ rĩ, nona nginya mũthuri handũ ha kũhe emotional support na ndĩ wiki na mwana, ambĩrĩirie rĩu kũhũragĩra thimũ kũnikemera according to ũrĩa arerwo nĩ andũ ao, you know. Kanjĩra kwanza waima thibitarĩ ngwamba ngũcokie kwanyu, wambe ũbundithio kũrera, tondũ nginya nĩ ũroneka ndũĩ kũrera, mwana ũcio ararwara nĩ ng'aragu, you know. Ngamwĩra aca mwana ararwara nĩ ũndũ waku, tondũ rĩrĩ mwana nĩ ndĩramũhe irio na mwana ũrĩa ũraheo irio ndendaga, yani nĩ mwana warĩ na gĩthagathago gĩtarĩ kĩega, tondũ nĩ njugaga ona no Ngai atĩ mwana ũcio nĩ amĩkire, tondũ hĩndĩ ĩyo Kenyatta ndatwarire mwana ngĩciria ona tũtigũcoka. Rĩu haya niĩ na tũkiuma thibitarĩ ngĩthiĩ na mbere, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ambia gũcenjia, rĩu niĩ ngarigagwo nĩkĩ, although nĩ mũtumia ũrĩa aracenjia atĩa. Rĩu nĩwona kwanza ũndũ wa mbere ndĩ thibitarĩ nĩ ndona nĩ acenjia biũ, nĩ aranegenia. Ndĩ thibitarĩ ona ndatũire ndĩraga by the way ndĩ Kenyatta, tondũ kwanja wodi ĩyo ndirikanaga he hĩndĩ ciana ciakuire, ciana ciothe ngĩtigwo nĩ niĩ na mwana. Koguo nona ndĩna fear na ndirĩ mũndũ wa kũhe emotional support, no nĩ by the way ndĩ kũu nĩ ndahoyaga mũno, ngera Ngai ndagetĩkĩre mwana wakwa akue, you know. Na nĩ twaumire acenjia, twakinya akĩhũrĩra thimũ, ahũrĩra akĩnjĩra reke nyambe ngĩkwĩre mwana rĩ, ironda icio rĩu nĩ hĩndĩ mwana arĩkagĩrĩria kũhona, ironda icio mwana enacio rĩ, ndĩrerirwo we nĩwe ũroima nja ya kĩhiko. Wauma nja rĩ, kai kĩũndũ bane, kĩũndũ itamenyaga kana nĩ ona ndingĩmenya. Wauma nja wathiĩ na kũrĩa wathiĩ ũkahutia maĩ mau, ũkahutia mwana namo. Maĩ marĩkũ rĩu? Rĩu nĩ ũgũrũki ũrĩkũ ũcio, na nĩ mũrerwo mwana nĩ sulfur ĩramũreactĩra. Imagine. Arerwo no nĩ mũtumia ũrĩa. Ũyũ mũhoi ũyũ nĩ aronio ũthire nja. Thire nja, ndahutia maĩ mau, twarĩkia ndoka ndahutia mwana. Warehera mwana kĩng'ũki. Ndarehere mwana kĩng'ũki. Ngĩmũria tamba ũtige, mbona ũtige na ũhoro wa kuma nja ũcio wĩ kando. Ingĩruta kũhinya mwana e mũrwaru wa gũthiĩ nja. Kaingĩ korwo ndĩ mũndũ hana atĩa, aca nĩwe ũguo nĩguo kũhana, ũguo nĩguo gwatuĩka. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie rĩu kũrĩragĩra, tondũ ndarahe thayũ. O mũthenya njĩrirwo nĩ ũrakoma na andũ a nduthi. Nĩ mũhoi nĩ augire nĩ onirio. Amwĩtaga mamu. O mamu nĩ amuonirie. Nĩ ũrauma nja, nĩ ũkomire na andũ a nduthi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo nginya atinirie mbeca iria agũtũmagĩra. Agĩtinia mbeca, akiuga kwanza ndĩrendirwo mbeca iria ngũtũmagĩra ũhũthagĩraga ũru mũno, ndigũcoka gũkũhe mbeca icio. We reke ngĩkwĩra hau nĩho maica mambĩrĩirie kũritũhĩra. Mũndũ warĩ atĩ twaragia wega tũkanyitanĩra, hĩndĩ ĩrĩa mwana e mũrwaru kana akĩgarũrũka, agĩcenjia into a monster. Ahũragĩra thimũ ĩrĩa ahũragĩra no ya gũtũma njigue ũru. So tũgĩikara ũguo rĩu to nginya nĩ anyihia mbeca rĩ, haya aikara nĩ okire. Aikaranga nĩ okire. Oka rĩ, nona ũrĩa abindĩtwo na maũndũ maingĩ. Believe me or not, oka gĩcuko kĩa mbere gĩtiarĩ kũrĩa tũkomboreire, kĩarĩ kwao mũciĩ. Agĩthiĩ kwao mũciĩ, ndamenyaga nĩ okĩte baadaye. Hĩndĩ ĩyo nĩguo okire. Oka rĩ, ndarenda kũnyona mũndũ. Ndarenda kũnyona na akĩnjĩra arenda tũtigane. Ngĩmũria nĩkĩ? Ona ndarĩ na reason ta maka. Hĩndĩ ĩno ya arenda tũtigane rĩ,
nake ndiga maka nyũmba ĩyo. Nĩakwĩra nĩarenda mũtigane. Nĩarenda tũtigane. Nake ndiga nginya nyũmba ĩyo kũu angomboreire. Andiga nyũmba ĩyo niĩ nĩngũhota kũrĩha. Koguo rĩu ndaimire kũu ngĩthiĩ kwao. Ũgĩthiĩ kwao mũciĩ. Rĩu ti kwakĩrĩ, ndagĩũkire na ndaroka nginya gũtuona. Agĩũka kwanza okire oka akĩkua TV, agĩkua ufa, agĩtutiga ũguo. Nĩarenda mũtigane. Nĩarenda tũtigane na akua nginya indo imwe. So nĩ ndamũbuatire kũ kwao. Ndamũbuata kwao rĩ, ndageria kũmũria nĩkĩ rĩ, nĩarenda kuga. Ndaikarakara nĩguo anjĩrire arenda a break. Hĩndĩ ĩyo nĩaikarĩte by the way, na aikarire kĩndũ almost 7 months atarĩ okai. Na in these 7 months he thimũ ndahũrĩirwo kuma Naikuru, nĩ mũtumia warĩ mũrata wakwa kũu, akĩnjĩra nĩamuona, akĩnjũria kamũracokire, ngĩmwĩra aca nĩkĩ, akĩnjĩra ndakĩona mũthuri waku gũkũ na ndona tarĩ we wĩ kũu. Ngĩmwĩra ti niĩ. Ũguo kwĩna mũndũ ũngĩ Naikuru nawe wĩ gĩcagi kwao. Ngĩmwĩra ti, na ndamũria agĩtheka. Ngĩmũria na kawokire, agatheka. So rĩu nĩguo agĩũkire kũu, oka ndarĩ ũndũ arenda wakwa, Ngai reke ngwĩre ndagereire maũndũ maritũ ma. Nĩ mĩeri 7, nĩwakĩona ũrĩa ndĩkĩmwetereire. Kairĩtu kega. Kai wĩ Mwathani. Hĩndĩ ĩno kwanja kĩreke ngĩkwĩre tondũ mbeca nĩarengire biũ. Ũngĩanyonire nginya njuĩrĩ, my God, ũrĩa ndahanaga. Arabu rĩu ambirie rĩrĩ, rĩu nĩndoka nĩndoka kwao. Ndoka kwao akĩenda rĩu kũherithia I think. Koguo rĩu mbeca ndaheagwo na ciringi. Atũmagĩra tata wao. Mbeca? Kĩrĩa ũrenda wĩtie kũu? Ona tini kĩa mwana. Ti weũ? Ti niĩ. Indo ciathiaga nĩ ndarehagĩrwo indo indo. Ũkareherwo akorwo nĩ irio cia mwana. Akorwo nĩ diaper? Diaper, indo cia mwana peke yake. Ti weũ? Aca. Ona indo icio tũtũmagĩra. Kandi gũtirĩ? Ndirĩ hĩndĩ atĩ ndekĩirwo shopping ĩgĩkorwo ĩnacio. Rĩu hĩndĩ ĩno oka rĩ, nĩndageragia. Afu nona rĩu Kai ndiamũhĩtĩirie nĩwona ii. Rĩu nĩndageragia nginya kũmũthaitha. Ndirikanaga ndamũturĩirie maru mũthenya ũmwe. Ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ ngwĩkĩte. Kanjĩra gũtirĩ. Kwanza mũthenya ũmwe rĩu mũthenya ũrĩa okire ũtukũ rĩ, nĩndiragĩciria mũndũ wakwa nĩagĩũkire rĩu ũtukũ gatiba rĩ. Ũkĩũĩ nĩndĩkĩmwetereire mũno. Anjĩrire ndĩrakoma rumu ĩno, ũrakome wengĩ. And that happened. Ngĩciria tarĩ itherũ. Ngĩthiĩ kũingĩra kuo gĩtekũingatwo. Nĩũkũingatwo? Na akĩnjĩra nĩ thaa ici ona ũngĩhutia ndirĩ ũndũ ingĩigua. Kamũria nĩkĩ? Hĩndĩ ĩno ũramũturĩria maru rĩ, nĩndĩrageria gũcora mbica ĩyo meciria-inĩ makwa. Nĩũrarĩra, nĩũramũthaitha, nĩũramũria nĩkĩ, we areka atĩa? Anjĩrire ndige kũmũturĩria maru we ti Ngai. Nogame. Anjĩrire gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũma anyende anymore. Na rĩu nĩarakwĩra nĩkĩ? Gũtirĩ. Anjĩrire ndarakĩnjĩra nĩnyumaga nja. Nĩguo erirwo. Ngamwĩra ndirĩ ũndũ ta ũcio njĩkaga. Akanjĩra aca. Nĩumaga nja? Kũhana. Nĩnjĩrirwo nĩumaga nja. Na nĩma ũguo rĩu nĩguo kũhana. That is final. Na nĩma ndarenda kũhutia kana anything to do with me. Ona have a conversation tondũ kũu gwakoragwo na andũ aingĩ, aunty yake, mamu wao, makĩaria magĩtheka. Ndaigua kwanza ndĩ isolated. Tondũ ndikuga kaũndũ akene. Mamu wanyu nĩaramenya ndeto ici ciothe? Most of the things ndamenyaga. Njuge. Ndauga mamu, your mother-in-law? Mother-in-law. Ũramwĩra everything? Ona arakĩona. Ona arakĩona. Na ndarĩ ũndũ akuga? Aca. Ndarĩ ũndũ ekuga. Rĩu tũikarĩte kũu rĩ, ngomete the other room rĩ, mũthenya ũmwe nĩguo ndaiguire ũtukũ akĩaria na thimũ, agĩtana babe. Hello babe. Ciana ihana atĩa? Nĩkĩ? Ũguo. Ona ũyũ e sawa mwana? Nĩũkwenda kũmũgeithia? Agoka akoya mwana rumu ĩyo ndĩ. Arie na rĩu babe wake. I felt bad. Ndarĩraga mareke ngwĩre. Ndarĩraga na ngaigua ihoru rĩingĩ mũno. You know? So nĩagũkũhũra? Kũhũra ndambire kũhũra no nĩ hakinyire ha haro.
Riu twikarangite uguo ri muthenya umwe agioka na nduma. Oka na nduma akinjira ndirenda nduma icio ni cia mwana. Kimura ni sawa na nie ngeigirira nduma. Mwana wakwa ariaga kindu around 1:30 hau utukui tondu obvious ndikimuhete muthenya mugima hena ucuru hena ki uguo. Koguo irio ri ngeigirira agioka 1:00 nie ndiwe kuria ni athiaga na agoka no nona ndaranjira nginya kuria arathie na tutirathi nake handu. Agioka oka 1:00 ri agikora irio riko. Na nie ndoigire ati nona uguo tugaga kamuiria irio ihie ri reke thi ndithambe ngoro ndethamba njuke he mwanake irio. So irio ciari riko ni ndoya tauro ni ndeyoha ndirathie gwithamba. Okire akinjuria mwana ndari araria. Ngimwira aca irio cie riko ndenda guthie gwithamba njuke njike atia. Akiuria mamu wao ati mamu thaa ici ciana cia rika ria uyu ciothe na ithe itire toro ithe itirite na igakoma. The mother said ni njugaga niwe wamuheire rutha rwa kuhura tondu ndigwiciria ni agirirwo ni kumwira tondu uguo oigite uyu no ruhi anguthire ruhi. Haya haha hena ciana cia mwari wa nyina ihi ichi igiri tuhi na nyina ho anguthire ruhi uguo tauro ikigwa mbere ya andu. Tauro ikigwa na ndatigire kuhura. Ahurire utari na nguo. Yes. Mbere ya andu. Yes. Riu hindi rio nire ni ndagwa ri no no ndi mbere ya andu anjoire akingucia kuhana riu taranyingiria na murango ucio wa bedroom ya nyumba iyo. Haya murango uyu ni wa mbao na wina misumari na ndona ngicagiure uko kwana na wina misumari. Reke ngikwire akingucia uguo tondu aranguciria thi murango wathia like misumari ya kunguruta uguo na ndangitiga ndaiguire uru. Na I think undu uria nyina ndagukuriria ona uria gwathie. Aca no henanirie ndanjuririe ndamwirire atige kana ni areka uru. Aca I think part iria ona ya hatire muno ni riu riria athire akinjikania uriri thena akiuma akinja ndakuhe ndagika 2 mwana akorwarite na agakoma. Mwana eku hindi iyo hau ndamukomete hau uguo giti-ini. Koguo mwana hau hindi no yothe ndirahurwo of course akinjikania uriri. Afu kindu kiria kiandurire ni riu hindi iria oimire na agithie riu ciana ici ndaiguire ikiuria cucu wao ciana icio cia sister yake ati niki giatuma mbona anko amechapa aunti akiwa na nguo. Na ni ciana cia tuhi. Thoni icio ciatumire njigue uru. Ndaiguire thoni muno ndaiguire anjikira giconoko muno mbere ya andu na mbere ya nginya ciana icio na ngiigua uru. But ni ndacokire I think ona ndiri undu ungi ndekire ngirora irio gutiri undu gwika uhe mwana irio but riu hau ni ndaiguire hasa ni ndakinya mwico. Na this all time ni akoretwo akinjira umenye guku ndiraikara ta mutumia wakwa guku uraikara ta nyina wa mwana like we are nothing. Agamwira ni sawa for the sake of the child ngamwira ni sawa tondu na hindi no ahura uguo wothe ri ni ndirikanaga ni ahurirwo ni uncle yake. The aunt ni erire muthuri wake akihura thimu akimuria tondu ndiraiguire nginya uroigire Njeri ti mutumia waku wamuhure tau korwo ni muruti wa wira no uhure muruti wa wira waku njaga wamuhura tau. Akiuga atia? Now I don't know what I think ndaririe atiriri hindi no wahurwo na guikanio riri na wakicokaniriria wokira wathi kuhe mwana irio ri nyina ni egukwira undu. Aca that night ndari undu anjirire. Ndari undu anjirire tondu hindi iyo niguo ndaumire nje utuku ucio ngiriraga ngihurira my mom. Ndamwira akinjira riu
ndigakirĩrĩrie nyume rĩu imekuwa worse tondu hindi ĩno rĩ already nĩ ndĩraigua akiuga atĩ ena mũtumia ũngĩ nĩeritwo na nĩ akwĩrire outright ndũraikara kũu wĩ mũtumia ona nĩ anjĩrire erirwo igũrũ rĩroiga ndirĩ mũtumia wake erirwo igũrũ rĩrauga ena mũtumia ũngĩ no wauga mũtumia ũrĩa amwĩra atĩ atacokera hau atĩ igũrũ rĩroiga niĩ ti ni mũtumia wake ena mũtumia ũngĩ aigĩirwo mwega ũgũkĩra wow ũrĩa already ononete na akamũtwara Naikuru nyũmba ĩyo ũngĩ rĩu ũrĩa igũrũ rĩa approve rĩu nĩkĩo anjĩkaga maũndũ maya mothe nĩkĩo arahũra you know tondũ reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno tondũ handũ hakinyire rĩu the following day ahũra rĩ niĩ nĩ ndathire na ngĩmũthitanga tondũ ndarĩ na nguraro icio ngĩthiĩ na ngĩmũthitanga ngĩthiĩ borithi no ndathiĩ rĩ makĩnjĩra ona ndathiĩ ndegwĩkwo ũndũ nekwo nĩ wĩra egũbutithio nĩ wĩra wake nĩ ũkũmũra I decided ndigane nake ngĩmera aca tiganai nake reke thiĩ niende tu nitoke handũ ha ndĩmũthũkĩrie wĩra reke nyume tu roho safi ũguo nĩguo ndekire ngĩthiĩ na ngĩpark rĩu haha ndĩrapark rĩ hĩndĩ ĩno ũrapark rĩ ũrapark kuma kũrĩa mũkomborete rĩu kũu nĩ ndoimire kũu nĩ waumĩte ũgathiĩ gũikaraga kwa mamu wao so ũrapark wĩ kwa mamu wao ngĩpark rĩ nĩ aranjĩra ndirĩ handũ ndĩrathiĩ na mwana ngĩmwĩra mwana nĩ ngũthiĩ nake tondũ nĩ niĩ menyeranĩte nake na nĩ mwana ũrwaraga koguo na nĩ ongaga koguo nĩ aranihitaji akĩnjĩra aca ekũhe 50,000 in exchange ya mwana ndĩmũtigĩre mwana marere na mũtumia ũcio na ata the previous night nĩguo ahũre nĩ anjĩrĩte tũthiĩ kũndũ onete mũirĩtu wa wĩra ũrĩa ũkũrera mwana hamwe na mũtumia ũcio wake na rĩu hau nĩguo akĩnjĩrire ndigũthiĩ na mwana ona nĩ ekũhe 50,000 thiĩ ndĩteithie bora niache mtoto mami akĩrega akĩnjĩra ndigatige mwana nyinũke na mwana hĩndĩ ĩno rĩ mamu wao nake nĩ atamũka auga atĩa rĩtwa rĩake rĩtithiagwo narĩo koguo atĩ ndirĩ handũ ngathiĩ na mwana ũcio koguo ona ndathiĩ ndiũrũraga ngacokia mwana niĩ ndioire your mother in law ndarenda gũikara thĩ acire cira ũyũ ona your mother in law no etĩkĩtie rũgano rwa mũnabii ũyũ ũrauga we ndũrĩ mũtumia wake rĩu ndiũĩ kana nĩ erĩtwo no niĩ njũĩ atĩ ũrĩa wothe mwanake amwĩraga gũtirĩ ũndũ areganaga naguo tondũ ndoimire mũthenya ona ũmwe ageretie kũnjĩra atĩ no tũikare thĩ aca ũcio wathirire ũguo arĩ o kuo na akĩmenyaga so ũguo nĩguo kwahanĩkire niĩ ngĩthiĩ na mwana nĩ wa park indo koguo ona ndarakũrũgamia kwĩre ndũgapake mũtumia mũthuri aca we no mwana arauga ndũgathiĩ na mwana anjĩraga ndigathiĩ na mwana no niĩ thiĩ no mwana ndigeke atĩa ngĩmwĩra mwana nĩ ngũthiĩ nake so ngĩthiĩ na mwana ndathiĩ na mwana rĩ mwana ũcio nĩ angiire wathiĩ kũ gwitũ rĩu mũciĩ mwana ũcio nĩ ndirikanaga nĩ angiire wiki ĩmwe akĩrega everything akĩrega irio akĩrega kuonga atũire arĩraga arĩra ndahũrĩra baba wao rĩ akanjĩra ngĩmwĩra like marekererie tu mwana njikare tu nake roho safi tondũ nĩ akiugire ndaranyenda na nĩ agĩire mũciĩ ũngĩ akĩnjĩra mwana ũcio ndakwĩrire nginya rĩrĩa ũkamũcokia ndũkagĩa thayũ mũthenya ũmwe nĩ ndonire mwana ũcio ta egũkua ngĩona reke niĩ nĩ ngũmũcokia no rĩu niĩ ngĩmũcokia ndoigĩte atĩrĩrĩ ngũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa ngũthiĩ njikare na mwana kũu kwao ndigũtiga mwana wakwa kũkũ niĩ rĩ na nĩ ndathiĩ rĩ nĩ ũkũmũkora arĩ o kuo kana nĩ athire wĩra aca nĩ athire rĩu aigĩte mwana athiĩ ona already rĩ ndamwĩra ũguo nĩ etire mũirĩtu wa wĩra kũu ũrĩa ũkũrora mwana ndathiĩ ndakorire mũirĩtu wa wĩra mamu wao na aunti yake ndathiĩ rĩ rĩu niĩ matanya makwa marĩ gũthiĩ ũikare kũu na mwana unfortunately ndathiĩ nĩ mamu wao merirwo manyingate
manyingatithie mwana atigwo noguo niguo gwathire na mbere ukiingatwo ngingatwo ngirwo aikire ni aroka na agioka ndakangore ku na ngora ni kuongera ngero so ni ngihave gwika atia gutika mwana wa mbere umenye mwana ndamba ndamutigithia kuonga by force riu ena ki riu hindi iyo mwana yari na kindu ni tuge mwaka umwe hau atiriri kuma kuhikania kugia mwana mathina maya mothe marahanika within a year kuma gucemania na munabii uyu ugire ni ukomaga na andu anduthi kindu mwaka na mieri wari mwaka na mieri iganona mwana ucio ndakinyitie miaka 2 tondu na tukiuma ku mwana ucio ndetwaraga ni waingatithio ngithie ndathie riu ngigicoka mucii ndacoka ri ya kuhona mwana eko kwao riu wa mbere umenye ni tondu ndamba ndoranwo nake koguo kwanza ndire information ndiraget riu ndathie mucii ndagire stress ndu nona wakwaga mwana wakwa ni mwana ona ndararikitie kuonga ndariaga turaga rwaraga na ni nie ndimui tondu ona ithe uyu ndaikarite nake hinda inene so ni ndambirie na kuria Naikuru ni agire mutumia gacaiko karia ka mutumia it must be sorry ne gugutinia ni haria ndaigua ngihia na go connect dots it must be ona mutumia wa mbere no gwekirwo mathara maybe so daino kare ni riu hau ni ndambirie kuhoya kira Ngai ni ndenda mwana wakwa tondu wa mbere ri ndatunywo mwana ti ati ndaneana ni kwenda ngira Ngai ni ndenda mwana wakwa tondu ndikwenda mwana wakwa athie ki ati onere uru ku na by the way fortunately within a week ndari muhurire thimu ni mamu wa kijana mari mwana umugire ndimugire riu nie ri niguo ndacokire ahurira kwanja tondu ahurire utuku the following day rucini tene ngihariria ngithie kugira mwana reke ngwire nona riu ndi hanene uria mundu gicagi gate-ini nyumba iharia ngiuko uri ndonaga mwana hari ikaritio ri tunyamu tutu twa ciana twa gwitwara ndirarigania kawoka ari woka-ini mwana ucio aikaririo woka riu ndi haria ngithie ni ndiramwona tondu reke ngwire mbica iyo no ituire muto-ini wakwa mareke ngwe ndaririre mwana ucio ari murekererie mwana nginya ethierire kioro ndarutitwo ndakorire enja wika mwana ucio nurona uria mwana arekereirio akoragwo ahana it's within a week sorry Irene okay reke twambe turugame hanini tutuhe Irene a moment ni turacokereria it's well mama And how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction
quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito. Mwiroreri tunyitite ugeni Irene Njeri thini wa tabarĩra itũ ya Why Are You Single. Nikĩo kwĩragwo ruo rwa mwana no mũciari ũrũĩ. So I'm imagining that mwana waku thaa ici na mĩaka igana? Arakinya 10 years. 10 years. Na mbica ĩyo nĩ ĩtũraga meciria-inĩ maku. Na wameririkana Okay. Mwana nĩ wamuoya kana what happens rĩu? Nĩ ndamuoya. Nĩ ũkwarĩrio nĩ mother-in-law? Rĩu ndathiĩ ndakorire mother-in-law tondũ nĩ ndendaga ndĩmwĩre augũkwo mĩario ĩrĩa yaririe ya mwana. So nĩ ndoire mwana, ngĩikara na mwana, no within 1 week nginya ndona mwana ta ndiganĩirwo. Tondũ I don't know, no ngwĩciria nginya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũguo mwĩrĩ wake warĩ mũhinyĩrĩrĩku, nĩ mwana ũtakoragwo na gĩkeno. Rĩu nginya arĩra ũririkane that 1 week mwana ndarongaga na ndarĩaga wega. Can you imagine ndamũkora like nĩ ũrĩa ndamũiguĩrĩire tha na 1 week obvious ndũĩ iria nĩ rĩkorwo rĩrĩ thũku, ndambirie nginyagia kũmwongithia rĩngĩ nyone kana at least nĩ egũkorwo sawa. No but rĩu ngĩrwo ndige kũmũhe iria rĩu no nginya rĩkorwo nĩ rĩthũku, koguo rĩahota kũmũtũrithia nda. So nĩ ndaririe na mamu wa mwanake na ngĩmwĩra andekererie mwana, na akĩrekereria. Akĩnjĩra hatikoretwo heha hũthũ. So ũguo nĩguo gwathire. Na rĩu ithe nĩ egũkũhũrĩra aigua mwana wagĩra mwana? Aca. Ndakũhũrĩra tondũ we ona kũhana ũguo ndendaga mwana ndĩmuoe. Koguo nĩ arakarĩire mamu wao. Mamu wao nĩwe maririe nake na akĩmũrakarĩra, no akĩmwĩra reke tu aneane mwana ũcio kũringana na ũrĩa ahana. So mwana nĩ ndamuoire na ngĩthiĩ nake, na ndathiĩ nake kwanja ndathire gũkoma thibitarĩ direct tondũ ndakorire mwana ũcio atekũigua wega, ndathiĩ no gũkorwo ararwarire. So nĩ twakomire na mwana agĩcoka akĩagĩra. So gũgĩthiĩ ũguo kumanagia na hau, rĩu niĩ ngĩambia mũtũrĩre wa kũrera mwana wakwa. Nĩ arĩ gũtũmagĩra support? No. Nĩ kũrĩ kwaria? Aca. Aca, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndanjarĩirie rĩu until rĩu hĩndĩ ĩngĩ rĩu mwana egũthiĩ ũguo akarwara ngageria kũmũ reach out. No nda supportaga akaria ũru kwanja. Kai, nĩ mĩaka igana kuma mwatigana na mũndũ ũcio? Now almost now it's been 8-9 years. Na mwana warera atĩa? Rĩu mwana rĩu ndainũka ngĩambia gwetha wĩra, ndethire wĩra ngĩona wa nyũmba. Ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba, ngĩũruta, nĩ ndaũrutire for some years. Kĩndũ rĩtuge mĩaka kĩndũ 2-3 hau ũguo. Hĩndĩ ĩyo mwana ũtigĩte kũ? Rĩmwe nĩ ndĩramũtiga mũciĩ, na rĩu rĩngĩ ndona kũndũ ndĩretĩkĩrio, he mũtumia wanyandĩkĩte ngathiĩ na mwana wĩra wa nyũmba. No ngĩrwara ndĩ kũu ngiuma, ngĩona kũngĩ, ngĩamba ngĩmũtiga mũciĩ. So mwĩnake rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ atiga kũrwara mũno? Nĩ atuĩka stable? Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ atiga kũrwara mũno, nĩ atuĩka stable, na ona nĩ etwara, nĩ ambia gũkũra rĩu.
ta ciana iria ingĩ no nĩ rĩu afterwards nĩ egũka ũguo arware rĩu ndĩgũkũ wĩra-inĩ ũyũ wa nyũmba rĩ wambe ũririkane ndoima kũrĩa itarĩ na closure ndirĩ ũndũ njĩkĩte mũndũ nĩ mũndũ ndendete you know koguo wa mbere nĩ gwatuĩka Ngai araugire wetue mũtumia wake koguo ndirĩ na ũndũ atĩ ingiuga ndeka ndirĩ ũndũ ndekire na nĩ ndoima koguo ndihirĩte I'm heartbroken na ndathiĩ mũciĩ thiĩte wĩra so hatiarĩ na ihinda nginya rĩa gwĩka atĩa la heal you know so rĩu hĩndĩ ĩyo ndathiĩ wĩra rĩngĩ ikara nĩ ndaikarire almost 3 years itarĩ rĩu ndakorwo in a relationship no rĩu ndaikaranga ũguo rĩ nĩ ndaingĩrire into another relationship no ũmũthĩ nĩguo nyonaga ndiahirĩte ona ngĩingĩra relationship -inĩ ĩyo tondũ ndonaga tarĩ rebound ndenda like ti wendo nĩguo nyonaga thaa ici nĩ kĩndũ ũrorĩra nĩ like mũndũ I think nĩ mũndũ wa gũtũma ndiganĩrwo aiyũrie kĩvoid kĩrĩa wĩnakĩo so tukionana na tũgĩikara for almost an year like in a relationship now almost an year and then ngĩkora nĩ ndagĩa nda na hĩndĩ ĩno ndĩragĩa nda rĩ nĩ ndanyua pills na niĩ ndaikara ndoga rĩu niĩ ndĩ sawa no thutha wa gũikaranga ngĩona aca maũndũ ti mega so ngĩ-realize ndĩna nda rĩu rĩrĩa nda-realize hĩndĩ ĩyo no ũraruta wĩra wa nyũmba ndĩ wĩra wa nyũmba no rĩu hĩndĩ ĩyo nda-realize rĩ ngĩaria na friend of mine oikaraga Thika mũirĩtu ngĩmũtarĩria tondũ ndiendaga my mama amenye ndamũtarĩria akĩnjĩra no ani host rĩu koguo ndathire na mwana rĩu na ndĩna nda arabu rĩu ndiakĩra kanda nĩ ndoĩ kũrĩa aikaraga nĩ ndathiĩ nĩ ndamwĩra akiuga ndarĩ ready auga ndarĩ ready rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩthiĩ kũmũrora nĩ athamĩte ndarĩ kuo rĩu ningĩ watigwo na ndorere na nĩ ndarerire tondũ wa mbere rĩu niĩ kũringana na ũrĩa nginya ndareretwo mũciĩ rĩ rĩu nĩ ndetigĩrĩte mũno kũruta nda koguo nĩ ndetigĩrire kũruta afu no ndetigĩrĩte Ngai onakorwo rĩngĩ magerio no makĩrĩ maingĩ so I kept it thabarĩ rĩu ĩrĩa ĩtarĩ hũthũ bado tondũ rĩu mũirĩtu ũyũ ani host rĩ nĩ ngũheo bed rest nĩ ũndũ wa now the CS total bed rest tondũ ndarĩ na complications ndambirie kũ bleed ndaheo bed rest no na ndikũruta wĩra ndirĩ wĩra ndarutaga na wĩna kana hau ndĩna kana na twĩkwene na mwĩkwene na mũirĩtu ũcio nĩ hakinyire nĩ andeithirie by the way nĩ njĩraga Ngai amũrathime nĩ andeithirie no rĩu thikũ ingĩ nacio kana no tũgũgĩikio nja nĩ mũirĩtu ũyũ tondũ rĩngĩ nĩ agĩũkire na mũndũ wake nyũmba nĩ single nĩ tũgũikio nja nĩ mũkũrara nja mbekenie na nĩ tũkũrara nja mabe makona na mũndũ wake he thikũ twararire nja na kĩũndũ kĩu experience ĩyo ya kũrara nja ndĩarĩ njega he mwana ũyũ rĩu ũyũ mũkũrũ tondũ nĩ ndirikanaga rĩu mũkũrara nja baranda-inĩ kana kũ nja baranda-inĩ nja rĩu rĩu hĩndĩ ĩyo ekũ mũirĩtu ũcio rĩ tũkũrara nja baranda-inĩ na tũtikũrĩte ũririkane na wĩna nda na ndĩna nda tũkũrara nja baranda-inĩ rĩu harĩa twararire nja ya nja rĩ nĩ mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ agũcoka oke ũguo ahike nĩ akũhika ndai na mĩeri 7 yakwa nĩ ahikire ahika rĩ wa mbere nyũmba ĩrĩa aikaraga ndingĩahotire kũrĩha tondũ ndirĩ wĩra so the very day oimire nyũmba ĩyo nĩguo nani toimire mũthiĩ kũndũ mũtoĩ tũthiĩ kũndũ tũtoĩ so tũkiuma kwanza rĩu athi na indo ciake ndarĩ kĩndũ onake by the way atigire koguo niĩ ndoya tũkuo tũrĩa ndĩrarĩ natuo na ũmenye kũrĩa kwa mũthuri niĩ ndiakuire indo aca niĩ ndoimire ona nguo ona ti ciothe o nguo iria ciarĩ mwĩrĩ na iria mwana ekĩrĩte na ũrĩa tu ndamũkunĩkire na baby show na tũkuo tũnini mũno
Uguo niguo twaimire. Riu guku kwa muiritu riria hika ri nona ni twauma muthenya ucio ntwararire nja na kiria giatumire hau niho thina wa mwana uyu wakwa waimire tondu utuko ucio twararire nja ni ndendete nie kunyitwo kia hinya in front of that child no ndianyitirwo na wina nda ya mieri 7 yeah no ndianyitirwo kwa hinya wa Ngai but nionire everything nionire uria like ndagianaga you know na wari undu wa Ngai tondu hindi ria mundu ucio okire enda kunyita kia hinya ari very serious na ndathekaga tondu nginyagia ni anjirite ni ekunjoraga riu hindi mwikuthika tondu thika ni ndiramiona makongeni nikuo we street ni yeah riu kairia kau twaikaraga utuko ucio riu uyu mundu ri na ngione serious piu no ni haria riu urahoya na ngoro wona ukera Ngai ndagetikire especially in front of the child no mundu ucio ri hindi ria ni mafiu by the way akinyita nguo yakwa na by the way agitarura riu ngiona hatire no ndungi ni he handu wonaga riu ndire no ndungi ni utuko ni in the middle of the night on our shout na ni akuigeire guoko tire mundu ungi kuigwa no reke ngwire Ngai ni akoragwe wa magegania tondu when he was just about arutite nguo already ni atarurire nguo yakwa ena hinya ni anyitite na hindi o mwana ni kurira ararira when he was just about like akamaliza you know akirikia before aje kiondo yeah Kai yeah na mwana no arona yeah tondu mwana ucio ni ho ambiririe riu mathina ma trauma na wina nda yeah Ngai muthenya uyu ungi ukurara njo iyo acha muthenya uyu ungi ri ni ndoimire o uguo ria mundu angiuma he kundu ndaiguaga gwetagwo Rurie guko nyumba cia raithi ndathire o uguo na itari na anything ngithie gwetha nyumba ndathie gwetha nyumba haria ndonire ri mutumia ucio ndirikanaga anjariria mutumia ucio ni kurira ndaririre akijuria niki riu ngimutariria ndamutariria hindi o mami ona ndaramenya maundu mau tondu nona ningiire nginya nda nona tondu amenyaga baadaye biu mutumia ucio ndamutariria akinjira nyingire bethe ni njira Ngai amurathime akinjira nyingire nyumba riria ngaikara wega ni ngamuriha ni niguo ndekire ngingira riu twambirie like gukomaga thi kwara nguo icio ndari nacio tugakoma na ngera Ngai ni wega tondu yari beta gukira nja gukoma nja yeah riu nginya kuria kwari thina ringi ni mutumia ucio waheaga tugikaranga tukimenyana na muiritu ungi mutumia ungi wari neighbor ringi agatuhe no riu ni ndaikarire ngiona ai reke nyume yo na heto bed rest thijethi undu wa gwika tondu ti hindi ciothe uritinda ukiheo irio riu ni ngiuma ndoima ri haria ndathire like ndathiaga ndoria wira ndero hatire ngarira you know ndathie ndoria riu haria ndathire ngithi ngikora muthuri umwe ngimutariria tondu anjariirie njira hatire wira ndarira muthuri ucio ri akinjira thina wakwa ni uriku ngimutariria niguo atwikire destiny helper tondu anjirire ndigane na wira yari tuheaga irio na ni ari turihagira nyumba with no condition hatiri undu by the way muthuri ucio anjirire ati undu ngumuriha naguo acha noguo that happened hari riu mieri yo yatigarite ino kuite nda yeah riu nginya hindi ria arafu muiritu uria ari ni acokire kuhurira ucio wahikire murata wakwa na agituma riu 2,000 by the way cia nyumba atuma cia nyumba ri nona nake uyu ni oka ni areho muturire-ini wakwa ni atuteithiriria haria Ngai amuteithagia no nona ni hatire mbeca ndirona ati ndire na any source of income koguo ihinda riria riakinyire ria guthie kugia mwana rigikinya na ngithie kugia mwana ri muthuri uyu ni akirire ndiwe niki I don't know for what reason no ni akirire koguo ngithi thibitari ndire mbeca ona ndiari nguo tiga mbeca na cieko nene ndiari cia mwana ndiari ndathire thibitari nugamite ndathire thibitari itari ona ke na ndiramenya ndathie kugia mwana
ndathire nona baby shower ndoimire humbikite mwana uria nayo iyo niyo ndathire nayo tondu nona nguo imwe ndigire mucii ndathire niyo na ngihoya napkin kwi neighbor ya mwana wake tondu nderitwo ati no nginya mundu akona napkin ni undu wa kuhura mwana ndahoire yo huthire na akihe so nie ngithie ndathie ri obviously habatirikanaga indo ndungi admit oro uguo nie ri ndoire thimu yakwa kurora uguo niroya thimu gakora gutire mundu ungihota kuhurira thimu onaki muthuri uria ndanjoyagira thimu I don't know why riu ndathire 50 igikinya cia a cotton wool tari na ki tuindo turia twari emergency muno na nie ngi admitwo ngikara ndaikarire for another 13 days ndarwa riu ngirwo ni ngwikwo CS ingi no before that ni ngubatara scan ukurihana ki ndari na Linda mama Linda mama Linda mama Uhuru ature tiyo ni hindi tuona bata wake kone tari ungiaciarire fomu-ini ni ndera ngiekire Linda mama niyo ndari nayo tondu ndire kindu ndarihire but riu he haha ici 13 days ndaikarire ni tondu ni ndirabatara mbeca cia scan and I don't have the money reke ngwire ndaikarire ku nginya madagitari magituika arata akwa tondu nao maranjira no nginya ndungigia mwana utahuritwo scan na ndire nake Ngai ri ni atumaga andu ake tondu madam uria twakomire nake uririo umwe uria arehirwo tugikoma nake ndio wikuthika medical uria twakomire uririo umwe ri akiri na muthuri ni amurehagira twindo riu ni aciaga nani mwana uria ungi utigire ku mwana uria ngiri ndambire gutigira neighbor nona neighbor uyu ngukwiraga ni aheaga tuirio ndambire kumutigira but riria ndathire na mbere na guikara muno ri ni agirirwo agitwarwo mucii so ari mucii ngithi na mbere na guikara riu madam uyu ri nguteithika uthuruye uyu twakoma nake uriri umwe tondu agithi na akigia mwana before me agia mwana ri riu ni ndambataga kumurora like kwari wagia mwana ugaikara iguru riu ithwe twari guku thi riu ni ndathiaga kumuteithia just innocently ni tondu ni araheaga kiria areherwo tondu ndikire mundu urandora innocently one day muthuri wake ni angorire by the way ngimuteithia ndiramuonereria like aikitwo kiria CS ndiramuonereria kiria itagwo atia nyamu ino katheta ndiramuonereria kumwikirira mwana nguo kumuhurira kumuteithia tondu ari a first time mom muthuri wake angora ri nie na ngikuruka ndarikia ngikuruka na ngikoma and I am heavily pregnant no wagirwo ni guthinjwo tondu kironda na thiini ni kiambitie nginya gutumuka kiria kia mbere riu ngithie na ngikoma haria ndakomaga riu ni ndokiririo ni kugutha guthogo ndokira ngikora ni muthuri ucio wake ndamukora akijira sasa poa akijira reke ngurie ri tondu twagukoririe guku na niturorete gugutigari niki haswa thina ni ngimutariria ngimwira ni mbeca cia scan ciagite na ndire mundu wa kuhe muthuri ucio ri aheire 2,500 scan ni ndirikanaga yari 2,200 kijio ni mbeca cigana ngimwira akijira korwo nyuma na mbeca nyingi ningiakuhe giko kiria ndona ugikira mutumia wakwa ni ndingihota koguo mbeca ici nicio ndinacio mbere thutha ndenda urugame thaa ici uthie wikwo scan na ndirenda rucio ngutigire namba rucio kanjira wina mwana already akinjira ni ndingihota gukuriha ni thiku icio nyonete na ti ati wikaga uguo niguo riho nie ngioya reke ngure ndakenire ma ndathire straight guthie ri ndureke thie njirwo ati ona yari emergency kironda kiria kiambire ni kiambitie kwana takia so yari emergency riu ndathie na ndahurwo scan na ndacoka riu nona space ino uyu gitanda gitiagicokirio mutumia ungi bado uyu athie riu twakomaga nake ri nitwambitie kwaragia nake ndathi ndekwo scan ndacoka ri ndakorire mutumia ucio ni egwikitwo scan riu ni ndimenyaga kana ni kwa mutino na kwa wega bado mutumia ucio ndakorire eritwo mwana wake ni akwirire nda
unfortunately. Mutumia ucio ri akinjira ni ri gwatuika ũũ no mwana ndari ho tondu ari na mũrimũ wa cukari, mwana ndari ho. Na tondu ni ona ndikagia mwana ũngĩ, ndina ciana 4 na ndikagia mwana ũngĩ, nguo ici iria rokete nacio na ndiarĩ na nguo ona ĩmwe Ngai cia mwana, ndonire Ngai. Tondu like kiria giothe ndabatarire ari ndi nakio thibitarĩ, Ngai nĩ atũmanire. Anengerire bagi ĩyo akĩnjĩra oya ũthiĩ wĩkĩre mwana, tondu nĩ amenyaga ndirĩ pampers, like ndiarĩ na anything. Of course tigagaka utwirie tigaka na fikaria wakuite. Rĩrĩa anengerire indo icio ni no guthi ndathire theater, ngĩgĩa mwana wakwa akĩgĩa nguo, and life started. Ama continued. Mwanake ũcio arĩ anacoka thutha kũmenya nĩ wagĩire mwana kana gwathire Ũrĩkũ? Ũyũ mwene ithe wa mwana ũyũ wa kerĩ. Rĩu tũtiaririe nake kuma hĩndĩ ĩyo. Ona ndoĩ kana nĩ ũtũraga. Ndoĩ kana mwana nĩ aciarirwo kana ndaciarirwo. Ndiũĩ kana nĩũĩ tondu tũtiaragia. Ngai. Wainũka o harĩa. Ũrĩhiũhagĩrio no one. Irio na mũciĩ irĩ. Nothing. Ũrĩrĩa ki na nĩ ũrongwo. Twaimire kwanza ndirikana twaimire twakinya nyũmba mwana aririre ngĩrĩra. Nĩ kũrigwo ngũmũhe ki, ekuonga ki. Reke ngĩkwĩre mũtũrĩre warĩ mũritũ. But rĩu ndaheagwo nĩ maneighbor. Neighbor ũrĩa mũirĩtu ũrĩa arĩ na mũthuri akanjĩra tũirio akandehere. Na no ndangĩhota gũkũigĩra irio rũcinĩ. Koguo nĩ cia bahati njega kana njũru cioneka, na nĩ ciakinyire handũ mũrũme akĩmenya na akĩmũkania. Mũtumia ũrĩa landlady andehere karia nĩ sawa, agakũrehe nĩ sawa, you know. Tũgĩthiĩ na mbere ũguo, tondu mũthuri ũrĩa ndĩrakwĩra rĩ, nĩ aikarire mũno angĩkanjarĩria, but nĩ acokire akĩnjarĩria na agĩũka. Na nĩ okire rĩu gũthiĩ na mbere, nĩ athire na mbere hanini gũtũhe irio. Rĩu rĩ, tondu rĩu nona gĩtiribũ gĩkĩ mũthuri ũyũ akirĩte, na hĩndĩ ĩno itarĩ kĩndũ ndĩrarĩa, nĩ ndagire iria. Mwana agĩtiga kuonga. Mwana wakwa atigire kuonga na mĩeri 3. Ati na kũnyua kĩ rĩu? Nothing. Niĩ ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩraga. Nĩ ndamũheaga maĩ na agaikara, ndarĩraga. Akomaga. Niĩ ũmũthĩ ũyũ nĩguo ndirikanaga ngeragia kũrigwo mwana ũcio a-survive-ire atĩa. Ndiririkanaga Ngai, ndiririkanaga. Ndĩmũroraga ndageria kũririkana, ndiririkanaga gwathire atĩa. Tondu nĩ ndirikanaga ndagũraga iria rĩa gĩbaũ rĩrĩa gũthima rĩa bara, ngarĩhoera, ngera Ngai iria rĩu rĩtikamũthũkĩre. Anyua ũrĩa anyuire rũcinĩ, ahota rĩu gũikara ũguo. Agũtinda ũguo. Na aikarire ũguo. Actually atigire kuonga na mĩeri 3 na akĩambia kuonga kĩara by the way nginya ũmũthĩ. Rĩu kũrĩa gwake kwarĩ bahati. Ngĩambia kũmũhe ibabaĩ ndona kwa bahati. Ũkamũhe? Na gatiarwarire ta kangĩ? Ndarwarire. Ona tũtirĩ twakorwo atĩ mwana ũcio atĩ he handũ andengeretie. Thaa ici ena mĩaka igana? Ena 6. 6 years. Tanjĩra atĩrĩ ũcio nĩ mũthuri wa mbere nĩ agũte, nĩ akĩrwo Ngai. Ng'ano icio cia Ngai araugire cindangaga, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mathũkĩtie mĩciĩ ya andũ ũguo. Ngai araugire ũcio ti mũtumia waku, Ngai augire ũcio ti mũthuri waku, you know. Anyway, nĩ tũtumia tũkoragwo tũkũrũ. One. Gacũcũ gakũrũ. Anyway, arogi nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Hena mũthuri ũyũ wa mbere wa gũtiga. Akuoya wĩ kairĩtu. Ka virgin kwanza ona ndwĩitangĩte. Hena mwanake ũyũ ũngĩ nake agũtiga arũga ihu. Na athiĩ na gũtiganĩria. Ngurara icio cia wendo rĩ, cia gũkinyirie ha? Andũ nĩ maugaga nĩ ndarwarire depression. He mũthirĩtu okire haha wĩtagwo Nancy atwĩraga okagĩra ũtukũ agathiĩ na njĩra atoĩ kũrĩa arathiĩ. Agathiĩ akiugaga mbu. You, how did it hit you? Nĩ yanihitire, no reke njuge
Kĩrĩa kĩanihĩtire makĩria rĩ, reke njuge rĩu nĩ ũhoro wa gũkorwo ngĩrera ciana ndĩ wika. I think hĩndĩ ona ndieciragia ũhoro wa ũrĩa njĩkĩtwo, ta kuona ndirahota, rĩu ndĩ mũciari, ndirahota kũrora ciana ciakwa ũrĩa kwagĩrĩire, rĩngĩ nginya nĩ tũraga gĩa kũrĩa. Ingiuga kĩu nĩkĩo gĩatũmĩte ngĩe depression. Tondũ rĩu nĩ ndaiguaga nginya ndĩmenete rĩrĩa ndonaga gwathiĩ gũtukana ndirĩ na kĩndũ gĩa kũhe ciana. Tondũ ona mũthuri ũyũ ndatũteithirie ihinda inene acoka, atũteithirie kĩndũ mweri ũmwe kana ĩrĩ akĩnjĩra ndirĩ sister yake. Na no ageririe harĩa ahotire. Akĩnjĩra rĩu no nginya rĩu twĩke maũndũ maya nake. Akorwo nĩ ngwenda athiĩ na mbere. Niĩ nĩ ndaregire, ndietĩkĩrire, koguo hau nĩho atigĩire gũtũteithia. So reke njuge harĩa ndagerire depression nĩ ũhoro wa kũrera ciana. Tondũ ũndũ ũcio nĩ watũmaga njigue ũru ngoro to a point he hĩndĩ ĩmwe ndageririe kũnyua ndawa. Ngĩgeria kũnyua ndawa tondũ rĩu nĩ ndarigagwo like ndĩ wake, you know. Angĩkorwo ndirahota kũhe ciana ciakwa the best, ona ti the best, the bare minimum, the bare minimum, na ndingĩhota tondũ thaa icio rĩu ndĩna kĩronda, ndingĩhota kũruta wĩra, rĩu nĩ ndaiguaga ũru ngoro. Although rĩu nginya heartbreaks icio rĩ no ciakĩhitaga, no itiahitaga ta gũkorwo ndirahota kũhe ciana ciakwa irio. So nĩ ndageretie kũnyua ndawa no ndiagĩkuire. Ngai nĩ atũmire ndũre na ngĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Mwana na kĩndũ mĩeri kĩndũ ĩna 5 ngĩetha wĩra na ngĩona kawĩra ka mũkawa. Wĩra wa ndarĩhagwo about 200. Rĩu nĩ ndoimire kũu kwa mũtumia ũcio tondũ ndonire ndikũhota kũrĩha nyũmba ĩyo yarĩ 2,500. Rĩu mũthuri ũyũ nĩ athiĩ na rĩu wĩra ũrĩa ndona ndingĩhota tũrĩe njĩke atĩa, ndarĩhagwo 200. Na rĩu ningĩ mwana bado nĩ ndĩramũtiga ngarorerwo, ngetha nyũmba ya 1,500. Rĩu tũkĩambia gũikara kũu, ndaheo 200 tũkarĩa at least nĩ tũrona kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu ndĩ wĩra-inĩ ũcio wa mũkawa ngĩona ũngĩ o hau wa kwendia karabati. Ũcio ndarĩhagwo 350. 350, yeah, 350. Rĩu ũcio ngĩũrutaruta, ndaũrutaruta rĩ ngĩigua nĩ ndĩraigua ngĩnoga nĩ ũndũ wa rĩu nona wa mbere ndarutire wĩra tene, koguo niĩ ndũire ngiyĩtwo nĩ kĩronda kĩu gĩa CS, mahĩndĩ na kĩ. Rĩu ngĩ-save tũbeca tũnini ngĩambia kũgĩra ndũma mũciĩ. No rĩu hĩndĩ ĩyo mami nĩ amenyete rĩu nĩ ndĩkĩrĩ na mwana. Rĩu ndũma ngorũria ndorũragia tondũ mwana ũyũ wakwa nĩ ũndũ wa rĩu kwaga kuonga rĩ nĩ agĩire thĩna wa calcium. Mwana ũcio rĩ ndetwarire na ihenya, etwarire na mĩaka 2 na mĩeri 8. Rĩu koguo nĩ ndamũkuire mũno. Hakuhĩ mĩaka 3. Nĩ ndamũkuire mũno. Rĩu ndamũkuaga mbere na ndũma thutha. Ngathi ngorũria na nĩ ciathiraga by the way. Nĩ wendagia igathira? Ndendagia igathira. Rĩu ngĩcoka ngĩona ndigane na wĩra ũcio nĩ rĩu ũguo ndĩrakwĩra wa kũigua mahĩndĩ nĩ marandehere thĩna. Tũbeca tũrĩa ndonire hau ngĩthiĩ ngĩgĩra iratũ cia ladies, kamũkũnji ngĩambia kũhook. Icio nacio ndatiganire nacio nĩ ũndũ rĩu wa gũkomba, atumia magakomba matirarĩha. Rĩu makĩndĩha rĩ ndĩrarĩhwo 50 100, rĩu ngakorwo 50 ĩyo ndatwara harĩ irio tũkarĩa. Rĩu koguo iratũ ndĩrendia tũkarĩa hivyo tu. Ngĩtigana na ũcio ngĩambia gĩbanda ngĩkera nyeni, ngĩgĩa thĩna nĩ ũndũ wa kũhuhia heho. Rĩu thiĩte ngĩgeragia mawĩra ũguo nginya harĩa rĩu ndateithĩkire ngĩona wĩra wa acting. Magũthiĩ acting, ngĩambia acting, naguo ũgĩkorwo naguo wĩ demanding nĩ ũndũ wa nginya time, tondũ
Riu ngikara Thika ri na call time haria turoyo ni Nairobi, call time ringi ni 5. Ndambindagwo nyume Thika thaa 9 cia utuku. Ugutiga ciana nau? Ngumatiga ringi marika nyumba. Ni marathie thukuru hindi iyo? Riu ringi tuge ni mahingite cukuru, ngamatiga nyumba, ngera neighbor mokira amahere cai andorere. Riu uguo niguo ndamatigaga, ngacoka riu gugakorwo time ya gucoka ringi twarikia thaa 6 cia utuku, ngukinya nyumba thaa 9. No uraumite o 9? Ringi ni kurire, ringi riu neighbor niaremirwo ni kunjikarira na ciana. Tondu ringi nona ni mundu wina family yake, koguo ringi niarareherwo thina ni muthuri. Riu ngiona ndikuhota tondu ciana ni irateceka. No riu munyaka ni ndakoretwo savite tubesa tunini, ngiambia biashara. Ndambia ngiga kabiashara. Biashara iyo yari ya ngiga M-Pesa na electronics. Ngiruta thutha wa mieri 3 M-Pesa ngiyo mbeca ciothe ngikonwo. Oh no. Ndakonwo ngicoka nyumba tondu wira ndwirugametie wega. Ndacoka nyumba ngithie na mbere he course by the way ndacokire ngithomera ya cosmetology. Ngiambia kuhakanaga riu ndwara hindi ndacoka nyumba, ngathie ku-act. Na riu nona wira wa ku-act o toguo ndakwira wari demanding ni undu wa time. Riu no ndathire naguo na mbere ni undu wa kuria na ciana ni iragithoma. Until hindi last year ngiga wira, ngicokaniriria tubesa tondu ni ndi mundu wendete biashara muno. Ndacokaniriria ngiga wira wa ku refill gas na kuruga chipo. No riu wira wa gas ri no agithiago wega, no hagikinya until now this year early Feb, gugikorwo riu mwana ucio munene ri ni arwara. Riu along the way mwana ucio no arwaraga by the way, tondu nithi nduraririkana ndakwira ni mwana wageirwo ni trauma. Koguo riu gugikorwo nginya cukuru mwana ucio performance yake ni very poor. Mwarimu agakorwo ni arahurira, akanjira mwana uyu ni tena thina, tondu akinyire hindi mwana ucio nginya akeyariria. Ni ageire mental health issues. Ni areyariria, arafu kwaga presence ino riu ya baba wao, tondu ciana ni akoraga ciana cukuru ni iraria uhoro wa maithe mao, agoka akanjuria. Riu ngona nginya uhoro ucio bado ni urathi na mbere na kumugia. Arafu he hindi ithe along the way ri arwara ngahurira ithe. Ndamuhurira ri akanjariria uru ngarira without knowing mwana uyu no areka atia, mwana uyu no araigua. So mwana ucio athiaga ongererekeire tondu tariu he hindi mwana ucio endaga thakame. Twakomete thibitari endaga thakame, ngihurira baba wao na ngimwira. Ndamuhurira ri ni mutumia ukuoya, akanjira baba wao baba ndari hakuhi, ni atia ngwendaga. Na ngikimwira uria kuhana, ngimwira ndirenda uteithio wake tondu mwana thibitari. Akinjira baba witu amuriganirwo tene, koguo ubatie wethe muthuri kana ni muhiki riu urakwira. We niwe safe muno kihiko-ini kiu. Baba witu amuriganirwo tene ona ndendaga kuigwa ritwa riaku, koguo I would advise wethe muthuri uhike kana wethe wira wa kuruta uhote gu sustain mwana. Ngimwira ni andire na bata na muthuri ucio ni ithe wa mwana na it's urgent. Nacokire akimune thimu. Muthuri ucio aigire ona mwana ucio angikua ta thaa icio ndikanamuhurire thimu. Ndamui. Ndikanamuhurire. Na akinjira ona ndi mukigu ndiui ugikuyu, ndiui ati mwana ucio angikua. Like nitekite mathabu akamenya ni egukua. Angikua tiwo ngimuthika. Kimwira wow. Maundu maya mothe magukua ona ndakorire ngimwira we ni ugakua mbere yake. Tu ndiramenya mwana ni araigua because I used to cry. Tondu o hindi twaria ni atihagia handu akandihia ngarira, mwana ni ara. Tondu later hindi no riu mwana ena mental issues ni aranjira, akanjuria mam, na nini baba hakupendangi juu? Kwa nini anafanyanga ulie hivyo?
kwa nini kila time baba mkiongea na yeye unalianga? Unaona? Rĩu rĩ nani ngamwĩra atĩ hapana, haina shida. Rĩu mwana ũcio nĩ athire agakorwo nginya nĩambirie kwĩyaragĩria ena to behavior kwĩikaria nĩ alona. By the way nginya ũmũthĩ ũyũ nĩguo akoragwo nĩ alona. Na hĩndĩ ĩyo wika nĩ areyarĩria. Yes. Ona ũkũmũkora wega ona no wĩcirie nĩ andũ araria nao. No rĩu ngĩbindwo thiĩ ndĩmũrorere counselling. Agĩkĩambia counselling no nĩ acokire agĩgĩtiga. Rĩu how is she? Has she improved after counselling kana how is she? Rĩu tũtiarĩkirie sessions icio cia counselling. Hakinyire handũ ngĩremererwo nĩ mbeca, ngĩamba ngĩtigana nacio. Rĩu ngĩkorwo niĩ rĩngĩ ndĩra fill that gap. No rĩu ngaigua still ona niĩ like ngĩaria nake rĩ ngaigua atĩ ta ona niĩ hirĩte piũ, koguo ngona ta itaramũteithia. Nĩ improved no it's not like 100%. Tondũ ta rĩu mwaka ũyũ nĩguo ngũkwĩraga nĩguo wĩra ũthire rĩ nĩ arwarire again. Arwara February tũgĩkoma thibitarĩ level 5. Rĩu nĩ ũndũ wa mbeca na kĩrĩ nona ndarĩha thibitarĩ ngĩkorwo mbeca nĩ ciathira, so ngĩcoka back to zero, ngĩkorwo rĩu ndirĩ na wĩra until now. Rĩu nĩ kĩrĩa wona? Nĩ kibarua kĩrĩa wona? Acting nĩwe yo nĩ yaremire? Acting nĩwe yo nĩ yaremire. Na thaa icio ona ndetirwo rĩ ta rĩu acting ĩkoragwo na scenes tofauti. Rĩu he scene njiguaga convicted, ta rĩu ndingĩhota gũthiĩ gwĩka kĩndũ ta club scene, ngaigua convicted. I don't know why but ngaigua convicted tondũ obvious nĩ ũyũ wagi club scene nĩ ndũrakĩmenya ũrĩa ũbatiĩ rĩngĩ gũthiĩ wĩkĩrĩte, koguo nĩ ũkũremwo unless ĩkorwo nĩ maybe another scene. Na wĩra wa acting nĩ ũikaraga ona mĩeri 2 ũtarĩ wona. Ti wĩra atĩ promising unless ũkorwo wĩna role nene. Na rĩu to nĩ ũraiguĩka wĩna a little touch ya the art industry. Nĩ wĩciragia hihi kwambĩrĩria your own let's say like your own channel, wĩkagĩre tũndũ, thondekage tũ skits, something, tondũ nĩ ũraiguĩka wĩna gift ya acting gũkũ ũragĩtĩrwo mawĩra. You have a touch of the creative industry. Kana rĩrĩa ũgũikara thĩ rĩ ũbangaga niĩ ngĩenda kũruta wĩra ũrĩkũ? Okay, about that nĩ njiguaga no nyende rĩngĩ kwambia channel yakwa, nĩ harĩa ndigagwo how to go about it. Channel na mostly nyendaga like ĩkorwo ũhoro wa encouragement, encourage andũ, tondũ nĩwe andũ nĩ mageragĩra maũndũ maritũ na niĩ nĩ ngereire maũndũ maritũ personally, koguo nĩ njiguaga yani kwenda kwarĩria andũ, nĩ njiguaga ngĩenda platform like ya gũkinyĩria andũ, you know, and things like that. No rĩu ndimenyaga how to go about it. Kwambĩrĩria ona actually nĩ created rĩu YouTube, no ikaraga ũguo tondũ ndimenyaga ingĩkĩra kĩ, ingĩruta kũ andũ, like I have no idea of things like that. Rĩu nĩkĩo like ngĩhoyagĩra ũhoro ũcio ngĩholdaga on to that. Rĩu ndutaga tu wĩra tu like that for now, ndutaga gĩbarũa kĩrĩa ndona, kĩrĩa wona nĩkĩo kũruta. Wow, okay. He ũndũ ũmwe itarĩ nda understand na arũme, na twarũme tu nginyagia atumia. A parent ũtiganagĩria mwana wake. It is okay, kĩhiko nĩ gĩathira, andũ matũraga matiganaga, but nĩ mũraciarĩte mwana na mũndũ ũcio. Wewe mũthuri nĩ waumagara nĩ wathiĩ, ndũrenda kũmenya mwana ũcio arĩaga kĩ, anyuaga kĩ, nĩ arwarire athire thibitarĩ atĩa. Why is it so hard? Ndirĩ ndamenya na ndirĩ ndona mũndũ wa kũnjokeria kĩũria kĩu, but why is it so hard gũtigithũkania
mutumia mwatiganire na mwana waciarite tondu kuringana uria uramutariria looks like ni mundu urutaga wira probably even wa thirikari na ena wira mwega but just taking care of his child ni thina munene muno actually ndakinyire handu hindi ria tondu of course ndingiuga ati ndikihirite ati 100 it's been many years hakinyire handu ngiambia kuhoyaga Ngai ahe hinya na ahe like uhoti wa kurera ciana ciakwa ona kana like ni ena mbeca ndekirire hakiri ciakwa tu ngira Ngai ndirenda undathime ndigage kuona mbeca ciake ndere ciana ciakwa on my own like ni nyendaga muno Ngai ahe undu ingika nyone ati thukuru irio like ona ndireciria ati kana gwiciringi yake ingienda tondu ndikoragwo na bata nayo ndikona bata na mbeca ciake no ni nyendaga Ngai andeithie undu ingihota ati ona ciana ciakwa itiriguaga hena gap yo tondu ni maiguaga henayo tariu there is a place twari on Sunday I think last week but one handu hau twari MC ucio ri akiuga ati ni handu hari ciana cia thakaga ugoi ku dance na ki MC ucio akira ciana mundu atengere athia oe baba wao amugucie amurehe you know ndi haria njikarite ni ndonaga ciana na ndiwe niki kiundu kiu giatumire njigue uru tondu ciana riria ciatengerire o mundu agithia akigucia baba wa kirugama nake ciana ciakwa ciatigirwo irugamite hau afu kau kanini tondu ni kana talkative kau mwana ucio wakwa munene ni mwana utahotaga kwaria ni iguaga undu ukamuturithia no ndahotaga ku express okay turugame hanini tu Karibu. Asante sana. Guku gwetagwo Kabati. Ndona wira uria muraruta guku. Era ndu uria urona guku. But by the way, ino yakitwo the last 1 month ngo maranjirie Promito. Even if your plot is empty, de na kindu mete nimegwakira nyumba and this one may could deliver by December. Mwenye ne guthama guku by December. And you be amazed. 70% financing and you come in and they deliver your home, they supervise, they get all the permits, everything they need. Wewe ikare mucie. Wake mucie toyo kone ko boro ko bora kone go ikara at the end of the day it's your property. Don't let your land lie idle. Horera Promito onate 0729 506 506. Hihi ni maundu mariku unique wonete megie Promito? Ni riri ino andu aingi muno ri mena broti sure no mani ni bia makigura broti gwakari mati na icio mbeca kana ni makite magakwama. That's the best thing about Promito. To muka magakuninira nyumba if it's half built ko na ndoi na kindu ni meguka magwakire na ma supervise mekere permits madeal na mafundi na kila kitu makonengere nyumba within 6 months. That is a big advantage. Kwena mundu ikarite thigura kwirira uguo ni na kia giake no rona ino ti idea gi exist ukira mundu to cia atia handu ha guikara hario riri na kie gikare kiikari ndeke Promito magwakire kondu guthama kuu ri komborithia icio mbeca kuona ri waje kuriha Promito nacio niki ureterera at the end of the day kia giaku kina nyumba and more value and that's what Promito does. They give you value where there was no value no rehe kahora andu meraga atiriri kia ni giaku Promito rahuthira mbeca ciao urateki alafu sasa
Twacokereria. You okay? Okay, umuthi nĩ kũrahana nĩ gũkũnyitana kidogo. Nĩ gũkũnyitana kidogo, but it is well. I'm imagining ona we mwĩroreri, you can feel the pain ya nyina wa mũndũ akĩrĩrĩra ciana ciake. And I don't know, Faragu nĩ mũrĩ emotions? Arume nĩ marĩ emotions? I don't think so. Okay, ndikwenda ku generalize njuge othe, tondu nĩ gũkĩrĩ andũ mendete ciana ciao igana kwa igana na nĩ matikagĩra ciana ciao kĩa, kana nĩ mena mũtumia ũcio kana matirĩ na mũtumia. But rĩmwe nĩ ndĩyũragia, why would you let your child suffer? Nĩ ũrahũrĩrwo thimũ ũkerwo mwana waku nĩ mũrwaru. Do the bare minimum. Akorwo mbeca ndũrenda cinyitwo nĩ nyina, ndũgĩtũme direct to the hospital. Akorwo nĩ ithimi ekũbataraga gwĩkwo, ndũkĩtie pay bill number ya thibitarĩ ũkĩrĩhe direct. I don't know, ndigwĩciria ona nyamũ simba iria tũthiaga kuonana gũkũ Masai Mara na njogu, they're so protective of their children. Ndimenyaga nĩkĩ kĩingĩraga arume amwe na atumia, tondũ gũkĩrĩ atumia maratiganĩria ciana ciao. But anyway, he kaũndũ kugaga nĩ wendaga Ngai akũrathime ũhote kwĩrerera ciana. We were at that point ciana irerwo cigĩre baba wao. Ciaku nĩ ciatigwo irũgamĩte. Kau kanini tondũ nĩ karagia, nĩ ke expressaga agĩteng'eraga gĩũka. Kĩnjũria mama, baba yangu ako wapi? Ngĩmwĩra twende na wewe. Tũgĩthiĩ nake. Yes, na tũkĩrũgama hau. Now later, obviously, ũcio mũnene atigirwo hau arũgamĩte. Later rĩ, twainũka, niĩ nĩ ndamenyire, nĩ njũĩ mwana wakwa, koguo nĩ ndamenyire nĩguo ũndũ ũcio ume no nginya ndĩmũrie. Ngĩmũria, mam, hĩndĩ ĩrĩa hiyo time kulitana, ulisikia vibaya? Akija, nilisikia. Ngĩmũria, ulifikiria aje? Akija, sasa nilishindwa. Huyo mbona anasema kila mtu aende baba yake? Nilishindwa sasa, kwani hajui sisi hatuna baba? Nilishindwa nitaendea nani? Kimura, it's alright, don't worry. Nikawaambia mimi ndiye baba na mimi ndiye mama. So in other words, nĩ ũratwĩra tũkĩaria tũkoragwo twĩ sensitive. Tarĩ ũcio MC ũcio ndamenyire the harm eka. Tondu arasi mundu wothe ithe kuu. We need to be very sensitive. Tondu ona ladies aria mari hau thutha wakwa nĩ ndaiguire ma complain. Makiuga hapana, hapo hajafanya poa. Tondu ndona actually ciana ciakwa ciategwo cirugamite. So obvious andũ nĩ mamenya. Na ona ti mũno andũ kũmenya juu ni kawaida. But now the children. But I like it hĩndĩ ĩrĩa ũrera mwana mi ndio baba na mama. Tondu nĩ ngũririkana Dr. Susan mũthenya ũngĩ nĩ aratwĩrire when divorce, separation na divorce cioka, of course nĩ ciana ciumiaga. But if one parent is consistent, ciana icio nĩ igũthrive. So I'm happy. Ni uramera ni mimi baba na ni mimi mama. Niona ndimeraga ngamera, ukisikia ukitaka kitu hata kama ni nini, usisikie kama utaniambia, ukuje uniambie na ninajua Mungu atatupea. Ukisikia unataka nini, hata mtoto mwingine ukisikia akisema akona hii amebaiwa na baba yake, ngamwasini mimi ndiye baba, unakuja unaniambia. Na nitaomba na najua Mungu atanipea hiyo kitu. Tondu tare uginya rĩrĩa ũcio mũnene kuhoya, nĩ mwana wendete by the way kuhoya. So nĩ nyendete guthikiriria ũrĩa aroiga. Na maũndũ marĩa ugaga matigagwo matumaga ndigwo ngira Ngai. Na arikorwo tu aigua twihoya rĩa mwana ũcio. Tondu iguaga indo iria aretia. Tare the other day I think nĩ iyo. Akija, mama, leo ni mimi naombesha. Ndio tuombe. Kimraomba ikira. Akijira ati, Mungu naomba utusaidie na pesa tununue televisheni yenye inaingia YouTube tuna watch cartoon. Nona nĩ mwana na nĩgatigwo ngiuga amen. Tondu rĩu ndarĩ na TV. Okay, kwĩna yono nĩ rĩu iria cia tene iria rĩu rĩngĩ athiĩ kwa mũrata rĩ akonengera cartoon.
Oh, no. Ngira Ngai amen. Waigua maundu maria akuga naomba Mungu upe mama yangu pesa mingi awezi kutusomesha. Ngira Ngai amen. Ni waigua. Yeah. Tareke ngucokie thutha hanini haria ha muthuri uyu wokire finally agikwira we nduri sister yake akorwo kwi ni agũteithia no nginyagia riu mukigia na other terms of and conditions. So I'm thinking kwi mutumia a single mom ugwaga moko-ini ma a married man tito ni mwaganu no tondu ni agire aware situation yeah very true. Yeah. Tondu I'm imagining we makongeni street ni we nada then a man just comes akuringa itheru ni ugwitikira very true. Ni ugwitikira tondu ta riu tiga riu ndarugamire na terms cia kumwira aca ndikwenda of course riu korwo ni ndetikirire meaning ndagitikira ni undu wa situation iria ndi. And you know the cycle continues tondu ni wetikira hindi iyo na ni aguteithia ugekora na nda ya gatatu agakurekia. Very true. Na actually after riu ndarega after nona hindi no ndathie ndona wira wa mukawa he mutumia ndirikanaga njitire akinjuria ati muthuri fulani ri akoragwo uhariwe ngimwira no mundu tu murata tu urandeithagia no gutiri undu nie turakoragwo nake no uria mundu ateithagio ni Ngai agukirie akinjira ati muthuri ucio no amenya akoragwo HIV positive. Kugo ni angiakurwaririe. So to some situations kafakugasha tu haya ni ugwetire urari na wira wa chips na kwendia gasi wira ucio ni uramu sustainaga ni uratu sustainaga onakorwo riu uragikoragwo like we food to mouth urakoragwo we wariha nyumba wariha wariha cukuru then you are left with nothing tondu ta riu hindi no mwana arwara ri hindi no twabatara mbeca ri riu mbeca iria ndari nacio actually ciothe nginya iria riu ndaigite cia nyumba ngiriha thibitari sasa hapo ndio ngiremwo ni na wabitie wira ucio na mbeca cigana no uririkane? Ni ndasavite hindi yo ya acting ndasavite up to almost 70k. Niguo wabitie wira ucio nacio riu nduri wira urutaga kiria wona kibarua riu thaa ici ndiri wira ndutaga. Do you date? No thaa ici ndira date. Ni uri mibango ya gukana hika? Because I am a family person so ni hoyaga Ngai ari ndathima muthenya umwe but when I'm stable when I'm stable when to hirete me and the children tondu thaa priority should be your children. Wahota kuwa matwara kundu mageko yundu they are girls? They're both girls. Wow, thank you Irene niguka at all less than 30 mamu wanyu atigicia ni agereire maundu maria ogereire ona ni anjiraga maundu maria ogereire ni ona ndigereire tamo ona ni anjiraga wimenyerere ndukanarware pressure to maundu macio ni maingi hindi ugwiciria uhoro wa muthuri ucio waku what do you think of him? Do you curse him? Do you umwiciragia atia riu? I used to curse him ona akiguaga I used to curse him na ni ndamwiraga tondu every time angiahurire thimu atigaga ngirira koguo ni ndamwiraga there's even a time ndamukacire me thimu-ini na mutumia ucio hindi mwana arwarite tondu ni ageragia kunjiganira uria riu ena family ingi na ni arahota kumi sustain koguo njethe muthuri ungi a take care of his daughter na ndekorire ndamwira atiriri ahoe Ngai muno matikana korwo marituraga mataruraga macuka no matikagia mwana and that happened to date. Matiri magia mwana? No, ona ni matiganire anyway. No ucio wakwiraga wethe muthuri? So I used to curse him tene
hĩndĩ ĩrĩa itahirĩte, I used to feel bad. Like, nona bitterness. Nĩnderaga nderire Ngai nginya mũthuri ũcio amenwo nginya nĩ tĩri wa thĩ. Because ndĩrageria kũrũĩrĩra muoyo wa mwana wakwa, no araria ũhoro wa gĩkuũ. Meaning, nĩ mũndũ ũtarĩ na tha ona nini. You know? Nĩ mũndũ ũrona biũ ndarĩ na tha. Koguo nĩndarigagwo na aragĩtũra wake. But later, o ũrĩa ndathire ngĩũhĩaga, ngĩmachuaga, ngĩhoyaga, Ngai akĩndeithia, ngĩra Ngai, nĩndamũtigĩra we, nĩamũrathime, niona ta maka ndikoragwo na thĩna. Ngai nĩamũrathime, nĩamwĩke wega, because o ta ũrĩa ndakwĩra, thikũ ici niona ndimwendagĩra ũru, nona ndikoragwo na bata na mbeca ciake. Aca. Niĩ focusaga niĩ na mũtũrĩre kũhe ciana ciakwa the best. True. Yeah. Nĩnjũĩ wĩ hau mũtambo-inĩ nĩ ũrauga that is my story, is a replica of my story. No uko you are in your 50s, in your 60s, ũrauga kairĩtu kau gatigirwo ta ũrĩa niĩ ndatigirwo ndĩ mũhiki wa twana twĩrĩ, ngĩthi kũrĩmagia mabuti ma kahũa ma macani ma kũrĩa kũngĩ. And maybe God blessed you ũkiumĩra, no uko wĩna wĩra mwega, no uko nĩwaigire biacara ĩgĩtherema, no ukorwo nĩwathire bũrũri wa nanja, ndũrĩ harĩa warĩ. And probably if you look at the pattern of your life, nĩ ũrona he mũndũ wokire akĩnyita guoko, God sent an angel agĩkũnyita guoko ũkĩhota kumĩra thĩna-inĩ ũcio warĩ. Nĩnjũĩ you're relating with this story. If you're a single mom, especially wa gũtigwo, I'm very sure you're relating with this story. Nĩ ũroraga ũkauga ciana ciaku ũrĩa wacithomithirie na thĩna, kana you know, you're relating with this story ya mũndũ gwĩtwo Irene, and you're saying that is my story 20 years ago or 30 years ago or 10 years ago. Kairĩtu gaka mwĩrorerie ũguo mũrakona, she's very young, less than 30, na nĩ makena those challenges that she's talking about. Ena twana, nĩ mũirĩtu wĩrutagĩra. I've seen you acting in some even shows ciokaga in mainstream media, but no atũtarĩria the challenges of this acting, and especially mũndũ angĩkorwo na mwana ũramũthumbũra. Ona Gĩkũyũ nĩaugaga wĩtheme mũno ndũkanagĩe mũrimũ kana cira. So mwĩroreri, I'm saying all these things tondũ no nyende niĩ tũngĩhota kana ũngĩigua no wahutio nĩ rũgano rũrũ, ũteithĩrĩrie kairĩtu gaka kahote gũcokia wĩra ũrĩa kararĩ naguo wa gas na kĩrĩa na chips. Wambĩtie na mĩtũngi ta igana? Ndambĩrĩirie na mĩtũngi 20. Haya, na chips warugaga ta kiasi kĩigana per day? Ta ndoo. Nĩ handũ ũrarugĩra, nĩ handũ ũkomborete kana nĩ handũ ũrarugĩra bara-inĩ? Gũkombora. Okay. So mwĩroreri, na hĩndĩ ĩyo nĩũgũkorwo woete marũa ma kwendia gas? Ndiahotete gũkorwo njoete tondũ na actually wĩra ũcio nĩndacokire ngĩona like no gũkorwo na stress, tondũ ndorĩrĩria ũhoro wa license ndaiguire marũa ma gas nĩ marĩ goro. Arabu ngĩcoka ngĩrwo atĩ fire, na rĩu nona ndarugaga chips na hena mĩtũngi ya gasi, ngĩrwo rĩu mawĩra mau merĩ bado matingĩtwarana. Koguo na ngĩũka kũrĩkĩrĩria nĩndaninĩte ũhoro wa gas ũgatigia chips. So we are talking of ũngĩtua gũcokia wĩra nĩ wambe ũcokie wĩra wa kũruga. Ya kana akorwo ti wa kũruga, ũhoro ũcio thomeire wa cosmetology. Nĩ wĩra wĩna demand? Ti wĩra mũru. Rĩngĩ ũngĩiga rĩngĩ cosmetics ũtukanie rĩngĩ na rĩu gũthondeka ndwara and all that, nĩ wĩra mwega. Na nĩ ũgwĩka house calls? Ta rĩu nĩ ũrĩ bagi ĩrĩa mũndũ akuaga ũgathiĩ gwĩka house calls? Okay, nĩndagũrĩte indo icio, no rĩu unfortunately rĩ, kamacini kau nĩguo ndigane na wĩra ũcio, kamacini kau ka UV nĩ gũthũka gathũkire. Arabu ũgĩthiĩ mobile rĩ, ũrabatara ka UV karĩa ti ka UV ka gũthiĩ gwĩkĩra
socket-inĩ hau nĩ ũndũ rĩu nĩwamenya to nginya mũndũ ende wĩingĩre gwake ũrabatara UV igũrũ hanini ĩrĩa ũra charge ĩgaikara all through na mwaki so nĩkĩo ndambĩte gũtigana na wĩra ũcio tondũ arabu area ĩrĩa ndĩrĩ gũgakorwo mawĩra mau nĩ maingĩ koguo andũ ma prefer gũthiĩ harĩa wĩigĩtwo wĩra ũcio So right now nĩ wĩra ũrĩkũ ideal, nĩ biacara ĩrĩkũ ideal ũngĩ compare ĩno ya wĩkĩte ya cosmetology kana ũguo warugaga chips na hihi no ũkĩongerere kĩndũ kĩngĩ ta cabaci kana whatever nĩ kazi gani ideal sai? Wa mbere ndirĩ wĩra ingiuga atĩ nĩ mũru ona ũcio ndarugaga chipo tondũ the only challenge ya chipo yarĩ rĩngĩ chipo rĩrĩa cia shoot rĩrĩa ciathiĩ igũrũ mũno ũgakorwo rĩu nona ndikĩrugaga ndĩ wiki kwĩna andũ arĩa marugaga waru mũingĩ maragũra na makũnia rĩu ũgakorwo niĩ wa ndoo nĩ ngũremwo rĩngĩ nĩ ndaremagwo rĩngĩ nĩ kwendia like sometimes ũcio ĩyo noyo yarĩ challenge ĩrĩa yarĩho arabu gũgakorwo harĩa ndarĩ ndambindagwo hane tarĩ gũtwarĩra andũ na magũrũ gũtwarĩra andũ na magũrũ ũguo mũndũ anjĩtia ngathiĩ kũmũtwarĩra nginya harĩa arĩ ũguo but I would say ndwarĩ wĩra mũru na ona wa cosmetics ti wĩra mũru wa that cosmetology so ĩra depend tu na kĩo kĩa mũndũ so nĩ ũkũwĩ wone which works for you and which doesn't sawa nĩho ngũkaga kuga mwĩroreri tũteithĩrĩrie mũirĩtu ũyũ with whatever ngwĩraga jinyime tu lunch labda ulikuwa umeamua lunch yako unakula 1,000 ama 500 ama 300 jinyime tu siku na ile siku una fast unasema my fasting day nakuanga Tuesday ama Friday ama muthenya ũrĩa wamũrĩte in your week wa go fast hiyo kenye ungekula hiyo siku bariki mtu mwingine na kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga hĩndĩ ĩrĩa wateithia mũndũ nĩ Ngai wagwatia gwatio na nimutindaga mukijira Monica sijui nani alienda wapi. Mimi nasemanga tenda wema nenda zako. Wona wateithia Irene umuthi, kesho nitakuletea mtu mwingine, kesho nitakuletea mtu mwingine na kesho nitakuletea mtu mwingine. Wewe tenda wema nenda zako. Ndungimenya no wateithia. Uririkane mutumia ũrĩa wa ndigwa waheire Elijah kamutu karia atigitie. Ndamenyaga no arahe. But for the next 3 years, rĩrĩa bũrũri ũcio warĩ na ng'aragu, haja ya mũtu na maguta, it never ran dry. Tondũ ndamenyaga no ateithia. Wahota gũkanatuga mũndũ ũkore nĩ mũraika watuga. Reke ngwĩre mwĩroreri, gũtirĩ hĩndĩ tũkona mũraika umĩte igũrũ ekĩrĩte nguo cia white na mathagu nĩgetha tũmenye ũcio nĩ mũraika. We are angels in our own way. Be an angel to someone, be an angel to a stranger, be an angel to someone who is suffering, be an angel to, na kaũndũ kanini weka nĩ kandĩkagwo ibuku-inĩ rĩa Ngai. You never know. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo thĩna-inĩ nĩ ũgakaĩra Ngai ũmwĩre ndirikanĩra kawega ndaneka. Ona no ũkorwo ndũkaririkana nĩ wateithĩtie Irene, no mũraika mũreri waku. If you're a Catholic like me, you believe in guardian angels. Mũraika mũreri nĩ agathiĩ aririkanie Mwathani. On this and this day, Monica nĩ ateithirie mũndũ na kĩndũ fulani. Ona nĩ mũndũ atoĩ, ona ndũĩ kana ũyũ nĩ story tukĩte tukarehe haha. We are being accused of such things. Anyway, tiri wĩra ũtarĩ challenges. But I'm simply saying, karaji kau wĩimire ũmũthĩ kũrĩa, let's help Irene athiĩ aige kawĩra, acokie wĩra wake, ahote kũrera twana twake. Nĩwaigua she's a single mom, bringing up her children all alone. Hata nĩ mũndũ aretegemera. Ndakĩrĩ mũthuri we nĩ aiyĩte atĩ nĩ tũgũkiuga nĩ arateithio nĩ mũthuri. So miroreri reke tũteithĩrĩrie mũirĩtu ũyũ in one way or another. Kana ũngĩgĩkorwo wĩna wĩra ũngĩmwĩtĩra no arute. Ithe to wendie hardware. Ithe to ũrute wĩra M-Pesa. Ithe to ũtuĩke caregiver. All those things. Aya, opportunity ĩrĩa wĩnayo ũngĩkorwo wĩna wĩra ũngĩenda kũmũhe, we are also welcome to that idea nĩgetha mũirĩtu ũyũ arute wĩra kĩndũ atangĩka.
no ũgĩkĩmũtuire mũhiki wake ti ũkomage nake nĩgetha ũmũhe mbeca, iyo nayo hapana, iyo no, hiyo hapana, hatutaki hiyo. But any other job yenye ni moral and legal, hiyo tutafanya. So Irene, nĩ ũrĩ namba ya thimũ ũngĩtũhe? Ndinayo. Namba yakwa nĩ 01 13 73 08 79. No ũmĩcokere rĩngĩ. 01 13 73 08 79. Nĩ wĩciragia ũhoro wa gũthiĩ ta kũndũ ta Gulf? Ndaneciria na no rĩu ciana ũngĩtiga kũciana rĩu? Okay, ciana rĩngĩ no ngĩtigĩre my mom, no he a friend of mine ndĩrarĩtie nake hĩndĩ ĩngĩ, o hĩndĩ ndĩrarĩ na rĩciria rĩu, aranjĩra thaa ici ndingĩamba gũthiĩ tondũ nakũu atĩ ti kwega atĩ ona andũ nĩ maracokia. So rĩu ngĩamba gũtiga, arabu no ndendaga bado kwamba gũtigĩrĩra mwana ũyũ wakwa mũnene nĩ amba stabilize mentally. True. Okay, so Irene nĩ akũhe namba yake ĩrĩ hau screen-inĩ. Tafadhali tusaidie huyu msichana. Ngwĩrire ngĩambĩrĩria, mimi nasikia uchungu sana kuona tũirĩtu tũnini, very young girls, and I can confidently call you kairĩtu kanini tondũ nĩ ngũtigĩta kĩndũ 20 years ĩna ndĩ mũkũrũ Ngai. Nĩ ndĩraigua ruo mũno ngĩona tũirĩtu ta tũtũ, mũndũ agĩkuithio mũrigo wa ciana wika na ndaciaciarire wika. I don't know what is wrong na Gĩkũyũ-inĩ. Ma honestly, Faragũ, kwani hizi men conference mnaendanga mnaambiwangwa nini? Mwĩragwo mũndũ ate mwana ũrĩa aciarire? I don't get it. Tondũ nĩ nyonaga rĩngĩ kabira ingĩ, you know, ona mũtumia agĩthiĩ atigaga ciana kwa ithe kũrĩa ciciarĩte na ikarerwo wega. I don't know what is wrong na gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Ndakĩopt gũkua mwana wakwa, ndũgĩthomithie mwana ũcio na nĩ waku, niĩ ngarere nawe ũthomithie kana ũrĩhĩre thibitarĩ kana, you know, provide the bare minimum. Shelter, food and education. Na ningĩ gĩethe gĩa kwĩhumba na kĩrĩa kĩngĩ. I don't know, tũremagwo nĩ gũkinya to that level nĩkĩ? Ũgakĩona nĩ wakĩherithia mũtumia waku mũno, ũcio warĩ mũtumia waku, na ũgakĩmwĩtĩĩra ũrĩa wothe ũkwenda, ũkariganĩrwo nĩ thakame yaku ĩraumia. Ni damu yako na yarĩra hata we utalia. Juu ulipewa huyo mtoto ndio umwangalie. Rĩmwe ona nĩ ndĩyũragia, akorwo nĩ ma nĩ gũgakorwo cira ikenero akorwo nĩ ma nĩ gũgakorwo cira. No kĩrĩa hekaga rĩ, kĩrĩa hekĩte by the way nĩ ndariganĩrwo nĩ kuga. Niĩ ndiendaga kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, nĩ ndiganĩirwo nĩ kuga 2022 nĩ ndathire na ngĩthitanga mũthuri ũcio, na no rĩu ndamũthitanga rĩ, ndiarekirwo nginye harĩ mũnene, ndathire wĩra-inĩ no ndiarekirwo nginye. So kĩrĩa mekire rĩ, mamwĩrire na kanua tu athomithagie mwana, na so mwana nĩ athomithagia rĩu kuma na 2022. Rĩu no cukuru tu arĩhaga through school, not through me. Which is okay. Which is okay. Ndarabatara gũgũtũmĩra mbeca nĩ arĩhe thukuru. Okay, sawa. Tugire kawega kamwe gekwo tugakiuga tũtigagĩthũkia maũndũ mothe. Anyway, haya, mwĩroreri reke tũtirihere hau. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ toguo Irene okĩte haha akaranĩria na ithuĩ. Namba itũ ĩkoragwo hau screen-inĩ, is an Airtel number, namba ya metha ya Kagoni. Just write to us or to brief of your story. Twaigua is a story that we would want to have kana kũrehera eroreri aitũ, will talk to you. Na twaigua hapana. By the way, sio story zote tunachukuanga, and I want to make this very clear. Ĩno ti platform ya gũka gũ settle scores. Atĩ waigua mũndũ mũna nĩ akũhĩtĩirie nĩ ekire atĩ rĩu ũke kwa metha ya Kagoni to settle scores. Hapana. We don't do that. This is a platform for healing, for encouraging other people, and for learning. Those are our core business. Healing, encouragement, and learning. It is not a place of settling scores. Koguo wanyandĩkĩra, it's not a must go a platform. No, it's not a must.
ndagũthikĩrĩria njigue wewe your business nĩ gũka gũ settle scores haha, I will not give you the platform and I am not sorry about it. So ndauga ũguo tondũ there are some people who think no moke haha gũ settle scores. Rĩngĩ nĩ mũciari ũraigua you know na gwakinya ndeto cia mwana na mũciari nĩ ikoragwo ciĩ ndeto nditũ mũno unless mwana ũcio mama nĩ mũhinyĩrĩrie. Niĩ please ndũgatũrehere macira ma mĩgũnda tondũ the relevant bodies for that. Kwĩna igoti, kwĩna civil, kwĩna don't come to settle scores here. Aya, sawa. I hope that is clear. Thank you, Irene. Reke tũtirihere hau mwĩroreri handũ-inĩ ha Faragũ na mũndũ gwĩtwo Bilha, tũgagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera metha ya Kagoni. Njĩtagwo Monica Kagoni.